kia kwambo atumwa 12 atire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba eturwo mbirwa-ini ni muthamaki Neru Paulo muira wa ma akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba anderea oirwo na minyororo ina mokana maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Zebedi aregithirio mutwe na ruhiu rwa njora ni munene Herode momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyungu atwireire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru bururi ucio ambirwo ukinyenya wothe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Aridara mayo ahorirwo na miti na githinjwo muoyo akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba tomagukua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩtĩ akĩũragwo
Tiga
Tunasema ni asante kwa rehema zako na neema zako Bwana. Wewe ni Simba wa Yuda, Mfalme. Unapoguruma Bwana, mapepo yote yanatoroka Bwana. Wewe ndiye gumzo letu, Mfalme wa wafalme. Wewe ndiye kimbilio letu asubuhi ya leo maishani mwetu Bwana. Wewe ndiye kimbilio, tunakutegemea wewe peke yako Mfalme wa wafalme. Wewe ndiye uliyeumba mbingu na nchi, hekima yote ni yako Bwana wa mabwana. Maisha yetu iko katika mikono yako Mfalme, tuongoze katika njia ya haki na kweli, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwamba ulio imara Bwana, wanaokimbilia kwako Mfalme wanapata pumziko kwako Mfalme. Oh, remember my Lord, have your way in our lives, oh God. Today, this morning, at this hour, we welcome your presence, oh God. We welcome your Holy Spirit to be with us, oh Father. May you guide us, oh Jehovah Lord, and may you show us the way, Jehovah Lord. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we rebuke every power that is against us, oh Jehovah Lord. In the mighty name of Jesus, we welcome your presence. We welcome your Spirit, Jehovah Lord. Let your Holy Spirit reign. Let your Holy Spirit reign. In the mighty name of Jesus. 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 Tunategemea Bwana, tunakutarajia hii siku ya leo, tunakutarajia hii siku ya leo Bwana, tunakutarajia hii siku ya leo Bwana. Walio wagonjwa wakaweze kupona, waliolemewa Mfalme wa wafalme wape nguvu mpya. Maana wewe Bwana unatenda mambo makubwa. Mungu yale uliyokuwa unatenda zamani, hata sasa Bwana wewe unatenda. Hata sasa Bwana wewe unatenda. Hata sasa Bwana wewe unatenda. Uliyoyatenda Bwana, hata sasa tunatarajia uyatende katika jina la Yesu Kristo maishani mwetu Bwana. Oh, redeem our Lord, maishani mwetu Mfalme. Oh, redeem our Father, whatever that we are waiting you for, Jehovah Lord. In the mighty name of Jesus, we pray, Jehovah Lord, and we declare this morning, Jehovah Lord, and we belong to you, and we belong to the mighty man of war, and so mighty God, there is no battle that will be able to take us down, Jehovah Lord. There is no setback, Jehovah, that will take us down. There is no arrow that has been directed unto us that will win in the mighty name of Jesus. May you break, oh God, every barrier in our lives, every barrier in our lives, in the mighty name of Jesus. Every door, Jehovah Father, that has been shut by the evil one, Jehovah Lord. We pray, Jehovah Lord, by the mighty power of your God, by the mighty power of your Jesus. Oh, Redeemer, my Lord, may you open every door, may you open every door, may you open every window in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Have your way, Jehovah Father, in our lives, oh God, in our families, oh Father, in our country, Jehovah Lord, in this
church, oh God. Have your way, Jehovah Lord. Have your way, Jehovah Father. Exalt Jehovah God. Have your way, Lord. Have your way, Lord. In the mighty name of Jesus. Have your way, Lord. Have your way, Lord. Shinaga,
cia Ngai witũ twacinaga cirĩ ũira, arĩa matũnyũrũragia mamenye othe mũrũ wa mũndũ orete nĩguo ore, gũtirĩ na igai rĩa ũkombo. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga cirĩ ũira, arĩa matũnyũrũragia mamenye othe mũrũ wa mũndũ orete nĩguo ore, gũtirĩ na igai rĩa ũkombo. Kaĩ mũtoĩ, kaĩ mũtoĩ, Ngai witũ mũtimũĩ ma, kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Kaĩ mũtoĩ, kaĩ mũtoĩ, Ngai witũ mũtimũĩ ma, kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Kaĩ mũtoĩ, kaĩ mũtoĩ, Ngai witũ mũtimũĩ ma, kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo, gĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkĩre wega wanyonia mahoya. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo, gĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkĩre wega wanyonia mahoya. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga wakĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga wakĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Twagũtĩĩa na twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũnene na ũtugi waku Ngai. Twĩ haha nĩ ũndũ wa tha ciaku Mwathani, twĩ haha nĩ ũndũ wa ũtugi waku Ngai. Nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Mwathani, kwĩ mweri 28 wa gatandatũ Mwathani, kũrĩa ũtũrutĩte nĩ kũnene Mwathani. Tũngĩgakinya haha Mwathani nĩ guoko gwaku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndagũtĩĩa na ndakwambararia Mwathani nĩ ũndũ wa ũtugi waku Ngai, nĩ ũndũ wa ũnene waku Ngai,
ngiuga gutire ngai ungi tawe baba ngiuga gutire ngai ungi tawe baba thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu thank you nundu wa thayo wa ngoro na meciria mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ni utunangiire migui mwathani iria ikitio ni thu mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ni ndagutia rucini ruru rwa umuthi ngai ngiuga gutire ngai ungi tawe mwathani we niwe ngai munene mwathani we niwe ngai mutugi mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ni utumenyereire mwathani ni umenyereire family citu mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ni utugite kanitha waku ngai no utugi wa magegania mwathani thiini wa ritwa ria Jesu amukira ngumo na rugoci ciothe mwathani thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu ni ukoretwo wi hamwe na ithuĩ mwathani Theophilus Church ndatha-inĩ mwathani thiini wa ritwa ria Jesu tugagucokeria ngatho mwathani ni undu wa magongona urutirwo haha mwathani na magatuĩka ma gwĩtĩkĩrĩka mwathani thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu ni thengio mwathani ona ni undu wa mweri ukite wa mugwanja mwathani twawiga moko-inĩ maku ngai tukiririkana muthenya wa mweri 3 mwathani wa mugwanja mwathani riria tugakorwo na monthly prayers haha mwathani muthenya ucio wi mugoko-inĩ gwaku ngai thiini wa ritwa ria Jesu ndagutia na ndakwambararia mwathani ni undu wa ndungata yaku mwathani Archbishop Dr. John Githiri mwathani o haria rituika wa kumuririkana mwathani akihaririria ni undu wa muthenya wa umuthi ngai tuika wa kumuonekanira mwathani thiini wa ritwa ria Jesu thank you ni undu wa iheo irio heanite mwathani thiini wa ritwa ria Jesu iheo ici ciumanite na kuriwe mwathani thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu ndagutia na ndakwambararia mwathani ni undu wa kanitha waku ngai athuri othe me moko-inĩ maku ngai atumia othe me moko-inĩ maku ngai anake ona iritu me moko-inĩ maku ngai ciana ciothe ci moko-inĩ maku ngai ona ihinda rĩrĩ ci mid-term mwathani tuĩka wa gũcigitĩra mwathani tuĩka wa gũkorwo wĩ hamwe nacio mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ona ikĩharĩrĩria gũcoka mwathani tuĩka wa gũkorwo wĩ hamwe nao mwathani. May you provide, dear Lord. May you provide school fees, my Father. In the mighty name of Jesus. We call you Jehovah Jireh, my Father. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana kwa ibada ya siku ya leo Bwana. In the mighty name of Jesus. We ask, dear Lord, that you visit us, my God, in a mighty way today, my Father. In a special way, my Father. In the mighty name of Jesus, you will heal the sick, my God. In the mighty name of Jesus, we say thank you for the deliverance, my God, that you are going to release, my Father. We also say thank you for salvation. In the mighty name of Jesus, tunasema ni asante Bwana. Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana. In the mighty name of Jesus, even as we continue with worship, my God, tukisema wewe ni Mungu mwaminifu Bwana, tukisema wewe ni Mungu mkuu Bwana, pokea sifa zote Bwana, pokea utukufu wote Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, you are going to do something new today. In the mighty name of Jesus, you are going to change the destiny of somebody, my Father. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, you are going to revive somebody, my Father. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, come and have your way today, my God. Come and have your way, my Father. In the mighty name of Jesus, we speak divine visitation today, my God. In the mighty name of Jesus, we remember our viewers, my God. Wherever they are, my Father, they are blessed of you, my Father. In the mighty name of Jesus, tunasema ni asante Bwana. Tunasema ni asante asubuhi ya leo. Pokea sifa zote Bwana. Pokea utukufu wote Bwana. We worship you, my Father. We glorify your name. Amen. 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 Anywhere
ndaiga Baba nĩ wega wanduire mũgũnda-inĩ ũtukũ na mũthenya ndaiga Baba nĩ wega ndaiga Baba nĩ wega wanduire mũgũnda-inĩ ũtukũ na mũthenya marĩa mothe ndanahoya nĩwĩkaga Ngai wakwa nĩkĩo ndoiga nĩ wega mbere yaku Baba marĩa mothe ndanahoya
mwena witu mwathani kuma riria twatiganire muthenya wa Sunday mwathani ni ukoretwo hamwe na ithuĩ kiumia-inĩ giothe mwathani turagucokeria ngatho mwathani duoka ngoro citu ciihuritwo ni ngatho rucinĩ rwa umuthi mwathani tukiugaga urwambarario na urotĩo muno Jehova tondu gutire ngai ungi uhana tawe mwathani ni utwikite muturuiriri mwathani na nikio turagucokeria ngatho rucinĩ rwa umuthi ni utwikite baba thiini wa muturire witu mwathani tutire kindu twagite mwathani nikio turagutĩa muno rucinĩ rwa umuthi kigongona githeru mwathani gutire hinya ukirite hinya waku rucinĩ rwa umuthi mwathani tukugathĩrĩria hinya waku rucinĩ rwa umuthi mwathani tukiuga gutura urio ngai ona hindi iria tutarakuona mwathani ugukorwo urio ngai mwathani ona riria turakuona mwathani tondu gutire ngai ungi uhana tawe mwathani ndio turahoya roho waku mutheru aroikoroka hamwe na ithuĩ rucinĩ rwa umuthi agie hamwe na ithuĩ ngwatanĩro-inĩ ya muthenya wa umuthi mwathani nigetha tutigatungate na mutugo mwathani tutungate twi thiini wa roho mwathani nigetha tutigatungate mwathani thiini wa wendi witu mwathani tutungate twi wendi-inĩ waku Jehova gutire hinya ungi ta hinya waku mwathani nikio turakwambararia rucinĩ rwa umuthi tukiugaga niwe wagĩrĩire mwathani pokea sifa na utukufu maana wewe ni mwaminifu Jehova asubuhi ya leo Mungu jina lako lipate sifa Ebeneza asubuhi ya leo Mungu jina lako litukuzwe sana Ebeneza asubuhi ya leo Mungu tunasema ni wewe tu Ebeneza asubuhi ya leo Mungu haufananishwi na chochote Ebeneza manake miungu mingine haina nguvu juu yako Ebeneza miungu mingine yote inainama chini yako Ebeneza kwa maana wewe ni Mungu tunayekujua na tunakufahamu Ebeneza utukuzwe na uinuliwe Mungu tunasema wewe ni Ebeneza Ebeneza unayetuponya tunapogonjeka ni wewe tunakutukuza
kutukuza Ebeneza. Unayetuinua tunapokuwa chini, Mungu ni wewe tunasifu Ebeneza. Pokea sifa Mungu kwa ajili ya wamama ambao wameweza kukusanyika mahali hapa siku ya leo Mungu. Tunasema upokee sifa kwa ajili ya wazee Mungu ambao wako mahali hapa Ebeneza. Tunasema upokee sifa Mungu kwa ajili ya watoto na hata vijana Ebeneza ambao wameweza kukusanyika mahali hapa kwa ajili ya ibada ya siku ya leo Ebeneza. Naomba uwepo wako katika mahali hapa Ebeneza. Naomba nguvu zako Mungu mahali hapa Ebeneza. Hudumia kila mmoja kulingana na mahitaji yake Ebeneza. Hudumia kila mmoja kulingana na mahitaji ya moyo wake Ebeneza. Kuna wale ambao wamekuja kukushukuru Ebeneza, wacha ukapata kupokea shukrani kuzao Ebeneza. Kuna wale ambao wamekuja wakiwa na matatizo, Mungu wahudumie Ebeneza, kwa maana wewe ni Mungu na wewe ni mwaminifu Ebeneza. Popote tumekukosea kama wanadamu, tunaomba msamaha kutoka kwako asubuhi ya leo Mungu. Wacha kupitia kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani Ebeneza, ukapata kututakasa na ukapata kutusafisha Jehova Jire, ili tukaweza kuwa safi, maombi yetu yakakubalika mbele zako Ebeneza, ibada yetu ikaweza kuwa ni manukato yanayopendeza mbele zako Ebeneza. Tusamehe na ukatutakase Mungu, maana sisi ni vyombo dhaifu Ebeneza, ambao mara nyingi tunatenda yasiyokupendeza Ebeneza. Ndiposa kila wakati tunakuja kwa moyo wa kuvunjika mbele zako Ebeneza, tukijua kwamba wewe tu ndiye unayeweza kutuhurumia Ebeneza. Heri kupotelea kwako Mungu, maana wewe ni mwenye huruma Ebeneza. Ndiposa tunakualika katika ibada ya siku ya leo Mungu, uweze kuwa mwanzilishi mwema na hata mtamatishaji mwema Ebeneza. Ukuwe mwelekezi wa ibada ya siku ya leo Mungu, kwa ajili ya utukufu na ukamilifu wa jina lako Ebeneza. Kila neno litakalotoka mahali ya siku ya leo mahali hapa Ebeneza, wacha likaweze kuwa neno la kuleta uponyaji Ebeneza. Sifa zitakazoimbwa mahali hapa siku ya leo Mungu, wacha zikapata kuwa za kukurudishia utukufu Jehova, kwa maana wewe ni Mungu katika maisha yetu Ebeneza. Tumekuona katika maisha yetu Ebeneza, zidi kutamalaki katika maisha yetu Ebeneza. Tumekuona ukitenda mema Ebeneza, na siku ya leo zidi kututendea mema Ebeneza, kwa maana wewe unatupenda na unatujali Ebeneza. Uinuliwe na utukuzwe Jehova Jire. Yale ambayo sijaomba na yako moyoni mwetu Ebeneza, Roho Mtakatifu na azidi kutuombea. Kwa jina la Yesu tunaomba na hata tunaamini. Amen. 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 Bwana asifiwe. Amen. God is good All the time. and all the time. Wow, so we may take our seats. Na usalimie mtu mmoja hapo. In the presence of the Lord. Bwana asifiwe. Good. So we thank God so far. 6 months that the Lord has been with us. Bwana asifiwe sana. And there is one prayer. We are still in the hour of prayer. There is one prayer that I think you should make this day, even as we prepare to get into the other phase of the year. Bwana asifiwe sana. I'm reading one verse in the book of Habakkuk 3. The book of Habakkuk 3 verse 19. Even as we pray for the gifts that God has released in the altar, the book of Habakkuk 3:19. Then after that, I know Pastor George is going to share with us. So the book of Habakkuk 3:19 says, "The Lord God is my strength. He will make my feet like deer's feet, and he will make me walk on my high hills." Bwana asifiwe sana. The prophet of God, Habakkuk, is speaking through this word today. The Lord God is my strength.
you are alive today, you have that breath of God because the Lord is your strength. Bwana asifiwe sana. If God was not on your side, you could be having that breath. Bwana asifiwe sana. Your soul and your body could have been separated there. But it is God who has given you life. He is your strength. Bwana asifiwe sana. The other part says, He will make my feet like deer's feet. Bwana asifiwe sana. So if the first phase of the year, there was delay, there were discouragements there were diseases. Bwana asifiwe sana. There are all kinds of those things that don't make us progress. May you receive this one today as we pray for our gifts. Bwana asifiwe. He will make my feet like the deer's feet. So if he make your feet like the deer's feet, you are going to get divine speed. Bwana asifiwe sana. Where there has been delay in your life, there will be divine speed in Jesus' name. Hallelujah. And he will make me walk on my high hills. Hallelujah. He is going to level for you. I think Isaiah has talked about leveling the mountains. Bwana asifiwe sana. The mountains that has been there in your life, God is going to level them. Bwana asifiwe sana. So, James 1, I can finish with James 1:17. The book of James 1:17. One of the apostles, and I think James was a prayer person. James 1:17 says, every good gift and every perfect gift is from above and comes down from the Father of lights, with whom there is no variation or shadow of turning. Bwana asifiwe sana. The gift that you have, the gift that you will receive today is from God. Bwana asifiwe sana. And we are told that every good gift and every perfect gift is from above and comes down from the Father of lights, the creator of heaven and earth, with whom there is no variation or shadow of turning. Bwana asifiwe sana. So all of us, we came here today expectant that today God is going to add you something. Bwana asifiwe sana. Let's pray. Heavenly Father, we thank you for this day. Dear Lord, we say thank you for the gift of life. We glorify your name this morning, my Father. You have been our strength since the year started, my Father. The 6 months, today marks the last Sunday of June, my Father. We have been gathering here all those Sundays, my Father. You have not left us, my Father. We have been gathering here in all the occasions that we have here, my Father. Dear Lord, you have been with us, my Father. And now even as we get into the other phase of the year, my Father, in the month of July, August, September, my Father, October, November, and December, my Father, one thing that we ask, my Father, is that gift from heaven, my Father. May you give us the feet of a deer, my Father. May you level for us the mountains, my God. All the obstacles in life, my Father. Dear Lord, our trust is in you, my Father. Our hope is in you, my Father. May you visit your people today, my God. Those who come here hopeless, my Father. May you give them hope, my Father. Those who are unwell, my Father. May you visit them today, my God. Even to our viewers, wherever they are, those in this country and outside the country, my God. Whoever is weeping today, my God, may you wipe that person the tears, my Father. May you fill him or her with the joy, my Father, and give him or her hope, my Father.
Tunasema ni asanti kwa ibada ya siku ya leo. Thank you for what you have prepared for us today, my Father. We are not going to come out empty-handed, my God, because you are our strength, my God. We call you our refuge, my Father. We call you Ebenezer, my God. We call you Jehovah Jireh, my Father. Thank you for the praises and worship team, my God. Tunakuabudu asubuhi ya leo. Thank you for the word that will be shared here, my Father. Tunasema ni asanti Bwana. Thank you, dear Lord, even for Pastor George, my God. Even as he comes to minister here, my Father, may you use him, my Father. Dear Lord, we also say thank you, my Father, for those who are on the way, my God. They are blessed of you, my Father. Tunasema ni asanti Bwana. We give you all the glory. In the mighty name of Jesus, we do pray and believe. Amen, amen, amen. Let's clap for the Lord. Amen, amen, amen. Mwathani agocwo Jesu anenehe mwena thayo andu a Ngai ke tugeithie ndugere twina cio muthenya wa umuthi aunjire twinao ona Pastor Lucy ona Bishop ara aratwirorera inyuothe njuge Mwathani agocwo gacokie ngatho ni undu wa muthenya wa umuthi muthenya wa Sunday tutiakorirwo twi hamwe no twari oro utungata-ini na Ngai agituika wa kuonekana na njira nene na njira ya warie gacokia Ngai ngatho ni uko ni ahonoketie na ikio ndathi na mbere na kumwambararia ni undu wa mawiko make maria akoretwo agika undu ucio ngamunenehia na ngauga ni agiriire ha maritwa makwa njitagwo George Maina mikei tobe tucokie ngatho twakunenehia baba na twagutia Mwathani na tuga no wagiriire Jesu witagwo Ngai tondu Ngai kihoti tondu gutiri gota kigogona githeru tugwita twiguku thi ugatwiteka matura-ini maku matheru undu ucio twa gucokeria ngatho na gukunenehia na kuga no wagiriire Mwathani rudeka-ini no Mwathani tumanite nyumba-ini no itanite na ritwa riaku Mwathani kuria tukite gukwambararia ona guthathaia ni undu wa mawiko maku Ngai ni turaguthaitha Jesu undu othe ungituhingiriria mbere itu Mwathani ungituigwetha no twika wa gutureka no twika wa gutwehereria turaria thakame ya Jesu tukaria thakame ya gaturume to ni irathambia no ni iratheria Mwathani ni turaguthaitha Jesu Kristo ana cero ikorwo hamwe na ithuĩ ona tugetie ngwatanĩro theru ya roho waku mutheru ona araike ni igongona ri matuikia kurekererio Ngai wa Isiraeli nigetha ũgocwo no twika wa kunenehio eke twarie kiugo gĩaku twĩ thĩinĩ wa roho waku mutheru ona tukũgoce twĩ thĩinĩ wa roho waku mutheru no ngĩthamaka wĩke maũndũ macio mothe nĩ tũgũcokia ngatho thĩinĩ wa thakame ya Jesu twĩtĩkia na tũgacokia ngatho amen amen. Muthenya wa umuthi ndenda kwaria horo wa kirathimo na kirathimo nyumba-ini ya Ngai ni kiri mutaratara na kirathimo maita maingi ni tubati kumenya tugataukirwo ona kuria irathimo citu inyitagirwo to ni ukoraga nyumba-ini ya Ngai ukora ringi ni waikara muno tamukire kirathimo na ni kumenya utamenyire ni kianyitirwo nigetha riria kianyitwo kamenya ni kinyite tondu kinginyitwo nawe no gwitio retia ndungiamukira tondu akorwo ni kinyite ubati ukorwo githaithana gituike gia kurekererio nigetha gikinye moko-ini maku kwi mahinda mangi kuria ndari twaritie na kanitha-ini horo wa kirathimo no gakora woria mundu kamuria kirathimo giaku gikinyite ha mundu ucio akauga ndoi kuria kiri no ni etereire Mwathani agocwo o to ria ui ndungihota gweterera mundu utari kiriko ona mekwa mugithina mundu handu age gukinya mathaa maria magiriire uhoro ucio ni urituhaga no ria onaga mundu uria mukomokiarĩrie na mundu ta utuga rauma Muranga anaroka haha mukani akioka mwira hindi umire agakwe ni nyumire ona ndithika mukaria na kiringi akwira no uroka agakwira ni ndoka no kwina jamu agoka ringi agakwira ndakinya Ruiru no ni ndanyitwo ni borithi Mwathani agocwo koguo the moment amenya ni anyitwo ni borithi ri ndu ukumuria kana ni aroka ukumenya uria ukumuteithia noguo kirathimo giuka gitiuka express no ru ukora haigo ciothe mundu no kuhoya kiuga rekereria Mwathani agocwo ko kwina ihinda ukamenyaga ringi ona kianyitwo ni thu kwina mahinda ma kurwa bara urabatara urwe bara na bara urarwa ni ya kirathimo giaku
koguo maundu maya mothe no nginya tukorwo tugitaukwo nimo. Ningi hindi ria Jehova ararekerire kirathimo no nginya mugie kiriko nake. Arerire Ibrahimu ndie kurathima tutagite kiriko nawe, no nginya umwire gitumi giaku kira kiratuma kurathime, no nginya amenye. Na ni kuri mahoya tufati ukorwo tukihoya, tufati ukorwo tukihoya taru ihoya ria kirathimo kana ihoya ria muciari urahoera arahoera mwanake wake uremeire njohi-ini. Maya ni mahoya matendaga kuhoyo uria wonaga tukaigwa mundu ahoye kirathimo umuthi rucio ndanahoya ararugirira muthenya ucio ndanahoya arathia kirugaruga goguo. Kuri mahoya matahoya goguo. Mahoya ma meri mwendaga mukamba mukagia kiriko na Ngai, mwagia kiriko nake ugacoka ugathie ukarugama itha-ini ria muraika, ukamenya itha riri ria muraika, ukera Mwathani rukuma muthi itha riri ria muraika nirio ndihoyaga ihoya riri ati cia kinya thaa thita gutiramakania kuri ori, no kamenya itha ri ihoya ni ria kinya no kinya ria bararie. Hindi nene wajagie nginya mukambia kwanderia Ngai waku nginya horo wa kiria urahoera. Ona ikorwo ni mwanake ucio waku uraho ni akwanjia gukuonia ona kiria kimuohete kana kiria kiragiria aume okombo-ini, ni akwanjia gukwariria. No rutukia kumenya njira ici ciothe no tuikare muno tutamukirite yathimo citu. Mwathani agocwo. Nigetha tugataukirwo, nigetha twakinya hau nake Ngai undu wothe akwirire wothe ni urituika wa kuhinga. Mwathani agocwo. Taru guku ni jigwa rimwe bishop akiuga kwina andu kaigwa merutagira makarehe mai, kwina andu maguraga tisio ate indo icio uri orehaga ri ru tiga gucoka kurehe tari kawaida. Thiori igekiriko na Ngai no mwire indo ici ndi ndirutaga o mweri, igongona rirugame mbere yakwa rituike ria kuonjeriria ni kiria ndirenda. Nawe kiria unahoera ri ukorwo wi 100% na me kiria uretia. Ati akorwo ni ngari ndirahoera ni njui nginya thogora wayo, ni njui nginya rangi wayo, nigetha ati undu ucio ni urikoragwo ukiwona uri oroka hingo ciothe. Kiria giothe uraho ni urikoragwo ugikiona na njira uri oroka. Na nikionaga kanitha-ini ni ukoraga no ukore kwina mundu turathoma nake na mundu ucio ona kuhunjia ni ahunjagia wega, ona utungata wake ni mutheru, ona ni ahumbite nguo ya uthingu, no ni atiriri he gacirageragira gatari kega. Mathina ni mamutindikite kona-ini muno. Ona ngimuria ona family-ini ri no igwa kiuga atiriri ona kwi maritwa mangi abandikitwo, ona andu maikara makimunyugutagira ciugo no gutire igongona rimwe atiraga. Ati mundu ucio kamenya akaina hinde ya gutaukwa akamenya atiriri ni ahumbitwo nguo ya giconoko teria Joshua aratungataga nayo. Ati no utungate we nayo to Joshua aratungatire nayo. No ati ni nginya umenya atiri hena hinde ria gwita muraika, ukaiga muraika ora haruki hinde ya Joshua ni aharuki anja ure nguo no humbitwo. Kugo ngamenya ino nguo humbitwo muraika ono we gwita okay jaurwo nguo no humbitwo. No karaga nguo yo akorwo ni muciari wa humbwo muthinikanagia hamu nginya na ciana ciaku. Mwathani agocwo. Na maundu macio na maundu mathukagio tungata wa mundu na njira nene muno na mathinikanagia mundu. Haya ukoraga hena ungi turathoma nake kanitha-ini ona akigakora ni ehumbite uthingu, ona mahoya make athaitha ni metikirikaga mbere ya Ngai, ona irathimo ciake ni nyingi muno no itire moko-ini make ciothe ituraga thi ya kiroho. Koguo ru uyu nake ri cio uku ituraga thi ya kiroho ri o nake thina wake ri kai tuthome maandiko ibuku ria Danieli nigetha tumenye uyu irathimo ciake ituraga thi ya kiroho itire cirakinya moko-ini make, nigetha tukamenya o nake ubatie gwika atia. Tuguthoma ibuku ria Danieli chapter 10 Daniel chapter 10 tuguthoma hau kwambia verse 11. Hau niho tuguthoma, hau niho tukuigua ndumiriri nigetha o mundu agacuthiriria hari ari no kamenya muraika uri uritagia agoka nigetha akuhingiria ihoya riaku. Na ni wega hingo ciothe ria turi utungata-ini mahoya mothe ukihoya
wimenyerie kurugama kihingo-ini kiria kiagiriire. Nituhoye mahoyo mundu arugamite kihingo-ini kiria kiagiriire. Tutingithii urugame kihingo kia next gwe urenda kuingira Theophilus. Kihingo gia Theophilus haha ni kimwe. Nawe ukihoya make sure urugamite kihingo-ini kiria kiagiriire. Kuu ni kuuretana kuria kwagiriire. Ndukarugamage kihingo-ini kiria gitagiriire na ni uretana tondu onogitana ndugiteithika. Danieli chapter 10 verse 11 yekuga atiriri. Nake mundu ucio akinjariria akinjira u atiriri we Danieli mundu mwendeku makiria tatega gutu uigue uria ngukwira. Mwathani agocwo. Jesu anenehe. Danieli ararutirwo iro ni maandiko maya na ekiolerwo mundu mwendeku makiria. Kugo mundu nietikirikite mbere ya Ngai, mathaithana make ni makinyaga. Muno ni ehumbite nguo ya uthingu, ni ehumbite. Nathi na mbere kaigua atiriri. Tatega gutu uigue uria ngukwira, ona urugame na iguru tondu ndumitwo hariwe. Nake akinjira uguo ngirugama na iguru ngiinainaga. Hindi yo akinjira atiri, Danieli tiga gwitigira tondu kwaria gwaku gutoire kuiguagwo kuma o muthenya wa mbere ora witukirie gutuiria uhoro uyu na ngoro yaku. Mwathani agocwo. Ati ihoya ria Danieli muthenya uria aturirie maru nirio riathire nginya giti-ini kia unene. Ukamenya ihoya riaku ni riatuikanirie, ni riathire nginya giti-ini kia unene, ni riakinyire tondu ni wehumbite nguo ya uthingu. Ona no ahumbite nguo ya uthingu ri ona riakinya ri kiria wahoyagira ndwatuikire wa kwamukira. Igathi na mbere ikauga atiriri, na ukinyihiria Ngai waku nie ni njukite riu ni undu wa ciugo icio ciaku kiumbe. Muraika ucio areketio ni undu wa Danieli. Kuo kamenya muthenya wa umuthi riria wetana ni ku araika maharukaga ni undu waku. Ni kuria ku matuika kurekino. Verse 13 kauga atiriri, no mutongoria wa bururi wa Perisia neyumirie hari nie matuku 21. Mwathani agocwo. Koguo muraika uria wanetwo ndumiriri ya Danieli, araika aya muthamaki wa Perisia aya kiroho ni matoririe muraika uyu wa ndumiriri hinya. Koguo kama muthenya wa umuthi ati muraika waku akirathimo kiyo retagia no akoro agiuka na hijackirwo njira-ini. Koguo kirathimo gako ni kire na kiona maita maingi ria maita maingi urarotana kirathimo ukorogwo ukirwo ni kirekereirio, ni kirekereirio no gitikinyite moko-ini maku. Koguo haha niho uraigwa anakio auga matuku 21 o ginya Mikaeli agiuka akindeithia na niwe umwe wa atongoria aria anene. Ningi riu ni arekereirio ni athamaki acio a Perisia. Mwathani agocwo. Koguo tiga muraika Mikaeli wokire ndangihotire kinya ndumiriri ino. Koguo no nginya naye ugatuika wa gutogwo kamenyaga tondu ni ndirakionire kirathimo giakwa ni ndirakionire ni guthaithana nguthaithana muraika Mikaeli arekererio ni kire ndirakoretwo ngihoera nigetha giuke-ini moko-ini makwa. Koguo no nginya tugakorwo tugita kuhingo ciothe ugacuthiririo kona atiriri iwe urona wiha kirathimo giaku urona kinyiteirwo ku. Na nikio raigwa na hindi ria bishop arugamia agitwira ni tukuhoera uhoro wa ihoyo cia roho mutheru ni undu umwe ukoragwo wina bata munene muno tondu kiria gitumaga maita maingi tukaga kumenya ni iheo cia roho mutheru. Tondu nikio na mucuka ni akohe kindu amba kumomora thiini wa mundu ni kiria gituika mugatuika kwanerio we na Ngai waku. Na nikio kora kinya kwina mundu ugaga ni ndaragirio no riu ndiaragirio, ni ndarehaga ndumi no riu ndirehage. Tondu icio nici amba kwamburania ciothe, tondu icio nici cigucumburania thiri ciothe ile ciothe kuria guothe mucukani arugamite kone yothe arugamite iheo cia roho mutheru cigutuika wa kumenya no tuike wa gutaukirwo nicio. Koguo no nginya ugacuthagiririo kuona kuringana kahinda karia wonete kirathimo giaku na gitiukite moko-ini maku. No nginya kamenya ndina mahinda riu maguthaithana
ngira mwathani uguo arekirie Mikaeli hindi ya Danieli amurekirie muthenya wa muthi ni undu wa kirathimo giakwa. Ni hari ungi twakora turathoma nake kanitha nake wakora thina wake, wakora ringi ona CV yake kuria atwarire wira, ona aria mamwikirie interview mamwiririe atiriri we niwe turenda, we ona tukioya andu we niwe tukamba gwita, makamuhakikishia ni makamwita. Wakora ringi muiretu arari hena mwanake urenda kumuhikia, no muiretu ucio no kimuria kiria kianirie relationship yao tigitumi kiiganu kiria yatumire enino. Na niguo na kwina andu igua mundu akiuga ati nakorwo waginya guthie akawagairia guthie na nja wa bururi, no athiaga athia agacokirio. Haya, ucio nake thina wake tukuona ibuku ria Ayubu chapter 20 Ayubu chapter 20 tuguthoma verse 1 verse Ayubu 20 verse 15 ikauga atiriri kumeria ni mameretie utonga na no nginya acoke kuutahika. Mwathani agocwo. Koguo undu wothe uratuika ni ura involve wa gutuma utonge, chance yo niyo imeretio. Koguo mundu chance yake imeretio, ona ngitura riu ningi athaithaga Ngai arekererie gitingirekererio tondu ni ihinda ria kuria kugomena kuhoya na nyamu no mamereti umarangenda matahike kiria gothe mamereti giaku. Na nikio kora he mundu kanitha hoyagirwo athi kwae basi kora imetwo visa andu acio makamuria uracokithagio niki, na no uramucokithagia tondu ndungirathire, tondu inyamu chance yaku ya gutokera arimerie. Wakora muiretu ni ahoerwo mwanake ucio akamuria wathire ku, tondu chance yo yaku irarithi. Koguo he maundu macio o maundu rogio gacuthirio kona atiriri ni maundu mariko uragerera, ni ha ureigwa ni ha urugamite ndagika-ini ino, na nigetha wamenya hari urugamite ri hau ni ho uguthi urugame, hau ni ho uguthi gwitanire, tondu gutire mundu wina thina ta wori ungi. O mundu kuri o hari araigwa haha ni ho nyitirwo na haha ni ho ndi, na nigetha tuhote gwitaga ona araika aria magirire, na nigetha Ngai witu nake agatuika wa guturathima, tondu araika yothe ni maigitwo hau ni undu witu, nigetha irathimo citu ituike cia gukinyanira. Rekei tutuike gucokia ngatho. Etha ndarikia gucokia ngatho ni gwita Pastor Wainaina nake atwarithie na mbere. Ndacokia ngatho ndatia ritwa riaku Mwathani na gukunenehia kuga no wagirire Jesu. Witagwo Ngai tondu wi Ngai kihoti, tondu utiri kigongona githeru. Ndiratwariria thiini wa mandiko-ini maku Mwathani o maria wariti no kiugo giaku ni kinene gukira ritwa riaku. Ndiraguthaitha Jesu Kristo ndekene na ithaa riri Mwathani araika aku magituika kurekererio Mwathani aria turatungata no guku muthenya wa umuthi wothe wi guku Ngai wa Israeli wothe humbitwo nguo ya giconoko aria mahumbitwo nguo cie magigi Mwathani muraika uria waorire Joshua Mwathani arotuika wa kurekererio ni muthenya wa umuthi matuikia kwaorwo Ngai wa Israeli mahota kugoca ritwa riaku Mwathani. We niwe waririe hindi ya Joshua Mwathani ona ugikuma mucuka ni Ngai wa Israeli neke kuria gothe kungigia thitango mbere yao Mwathani utuika wa kumehereria Jesu wa Nazarethi ona utuika wa kwaura nguo ici Mwathani Ngai aria othe irathimo cio inyititwo Mwathani. Ndaguthaitha muthenya wa umuthi urorekeria muraika Mikaeli Mwathani kuria gothe inyititwo Mwathani ituike cia kurekererio Ngai wa Israeli aria othe chance yothe maimitwo Mwathani Ngai wa Israeli ni turauga Jesu Ngai wa kigongona githeru neke muthenya wa umuthi kugie na uhotani neke muthenya wa umuthi kugie na utorania Mwathani neke kugie na wira mweru Mwathani Ngai wa Israeli wa kugocithia ritwa riaku Mwathani neke ritwa riaku rituike ria gutio na ritwa riaku rituike ria kunenehio Ngai wa Israeli kungeka maundu manene Mwathani Ngai wa Israeli no tukugoca kuga no wagirire Mwathani thiini wa thakame ya Jesu kwa tugetikia na tugacokia ngatho. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Pastor Wainaina, ndina kahoma kanini koguo gutungata na rwimbo
na nĩ ngwĩtĩkia nĩ tũkũrathimwo ithuothe. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa ũhonokio Kristo wa Ngai nĩ ahonoketie na nĩ andungatĩire ona akamenyerera, na ũhoro wa igũrũ nĩ ngũthiĩ na nginye na ũndũ wa gwĩtĩkia. Mahinda marĩa twareragwo nĩ twakoragwo na andũ marĩ na ngari matũũra-inĩ, na ngari icio nĩ tuokagĩra tondũ tũtiakĩrĩ ithuĩ tũkerwo tũcitindĩke, na ciarĩ na hinya mũno gũtindĩka. Nĩ twanogaga, ũkamĩkinyia harĩa karega kũruruma, ũkamĩkinyia hau karega kũruruma. Ngai atũteithie thĩinĩ wa ũtungata tũtigatuĩke andũ a gũcindĩkwo ta ngari icio. Amen. Na o mahinda mau nĩ kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno matũũra-inĩ mau. Thĩna watataga ta ndawa ya maitho, tondũ nĩ twathiaga gũthinga nyũmba, ũgetwo rĩu tũgathiĩ gũthinga. Gũtiarĩ ũhoro wa mahiga ũguo tũrakana mahiga na thimiti, kwarĩ ũhoro wa gũthinga na ndoro, na nĩ ndathingaga mũno. Na wauma gũthinga ũgagĩkorwo na gĩko kĩingĩ mũno, twabataraga maĩ na moto matiarĩ o moneki nĩgetha twĩthambe ndoro ĩyo. Ngai atũtherie rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ũtheru wa mũciĩ wa matu-inĩ nĩgetha twagĩrĩre thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Amen. Twarĩrie ũhoro wa kĩrathimo, na hĩndĩ ĩrĩa ngũkaga nĩ ngũiguaga nogete mũno. Ndera Ngai ndĩ harĩa harĩa ikĩhatĩte Mwathani itigĩũke. Amen. Ngĩgũre gatege. Amen. Ainia nyĩmbo. Gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona. Rũgamai na igũrũ tũine rwĩmbo rũu, na mũtikaruone oro ũguo rwĩmbo rũu. Mũrũine na ngoro ĩkenete, nĩgetha hinya wa igũrũ harũrũke, ũtũtungatĩre na tũtuĩke kũhingĩrio mabataro maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonia mĩrimũ ya ngoro. Gũtirĩ ona ũmwe. Jesũ nĩoĩ mathĩna
muthenya wa umuthi twahoya gutongorio kurithio na kumenyerwo niwe gutugwo niwe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Riu ningi ihinda ria kinya ria uthinjiri uria gukorwo ugitongorio ni Archbishop Dr. John Githiri, ni turahoya Jehova mwene hinya wothe araika aria mahatite muci wa matu-ini makirehe irathimo citu thiini wa uthinjiri mwathani ituike cia kurekererio ihinda riri ndagika ino, na thiini wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Kwi mwana wanatigwo ni Jesu ekana mwihia wanahegwo ona umwe Jesu niyo imathina maitũ niarĩ tũtongoragia gũtirĩ na mũrata ta Jesu gũtirĩ ona Jesu niyo imathina niarĩ tũtongoragia gũtirĩ na mũrata Jesu gũtirĩ ona ũmwe. Bwana Yesu he maandĩko mandeithia mũno haha, na ngwenda o mũndũ tũingĩre ihoya-inĩ rĩa gwĩtia ũtonga witũ ũyũ thĩinĩ wa Ayubu 20 tũikarĩte ũguo tũrũgamĩte ndĩrenda tũhoe ihoya o mũndũ etie ũtonga ũyũ ũmeretio, ũtonga wake ũrĩa ũmeretio, ũtonga wa ciana ciake ũrĩa ũmeretio. Rekei twĩtie ũtonga ũyũ. Ayubu 20 hau tũgũthomagĩrwo mũhari wa 15. Kũmeria nĩmeretie ũtonga na no nginya acoke kũũtahĩka. Mũrungu nĩ kũhurũra arĩũhurura kũu thĩinĩ wa nda yake. Shaitani nĩ anyitĩte ũtonga witũ na rĩu nĩ nginya tũkirĩmu. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũkirĩmu. Rĩu mũndũ akirĩmu, nĩ twakirĩmĩrwo nĩ Pastor George, na rĩu mũndũ akirĩmu na gwĩtia ũtonga ũcio wake ũmeretio nĩ ndamathia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rekei twĩtane na igũrũ, rekei twĩre Ngai atũteithie twĩtie ũtonga ũyũ witũ ũmeretio nĩ ndamathia, ũtonga ũyũ ũmeretio nĩ thĩ, ũtonga ũyũ ũnyitĩtwo rĩera-inĩ na nĩ witũ, tũrekio ũtonga wa ciana citũ ũrekio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũtongorio na worship nĩgetha twĩtane na igũrũ, njĩtane na igũrũ, wĩtane na igũrũ, ũtonga wa kĩgongona ũrekio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũtonga wa athuri ũrekio, ũtonga wa atumia ũrekio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtigũcoka gũtungata Ngai na mathĩna, tũtigũcoka gũtungata Ngai kaĩ twĩ ngombo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ twagũthaithagia, nĩ twagũcokeria ngatho. Ĩtia ũtonga waku, ĩtia ũtonga waku ũrĩa ũnyitĩtwo nĩ ndamathia, ũrĩa ũnyitĩtwo nĩ nda ĩno ya Shaitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai tũtwetie ũtonga witũ mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Retia ũtonga waku ũrĩa ũnyitĩtwo mĩgwate ndagĩka na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thĩ ĩno ya kĩroho mwathani nĩnyitĩte ũtonga wakwa, nĩnyitĩirwo ũtonga wakwa mwathani. Ndĩrahoya ndagĩka na ithaa rĩrĩ Ngai ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mwathani, ndakirĩmu ũtonga wakwa, ndakirĩmu ũtonga wakwa ũrĩa ũnyitĩtwo nĩ ndamathia, ũrĩa ũnyitĩtwo nĩ Shaitani ndagĩka na ithaa rĩrĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndetia hinya Ngai na ũtorania waku mwathani, nĩgetha mwathani hote gũkirĩmu ũtonga ũyũ. Hinya waku Jehova Ngai nĩ mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova Ngai tondũ ũtũũraga muoyo, mbere ciakwa iria inyitĩtwo rĩera-inĩ Ngai tondũ ũtũũraga muoyo nĩ irekio rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mbeca citũ nĩ irekio rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũtonga witũ wa ũrĩa Jehova Ngai tũgũtungataga naguo, ũrĩa tũrĩgũtungataga naguo mwathani, nĩguo twakirĩmu ndagĩka na ithaa rĩrĩ Ngai ũrekio rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai na wĩ Ngai mũtheru, twakirĩmu ũtonga witũ ũrĩa ũrekeirio matu-inĩ na nĩ ũnyitĩtwo mĩgwate Ngai rĩera-inĩ mwathani nĩ mothamaki maya ma Parisia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Athamaki a Parisia mwathani manyitĩte ũtonga witũ ndagĩka na ithaa rĩrĩ Ngai
tondå twä kä gongona-inä gä aku mwathani harä yaku hathure harä yaku hamore harä tå kirä magä ra indo citå thä-inä wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru irathimo citå mwathani reke irekererio na ikaro ithaa rĩrĩ thä-inä wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũtungata witũ ũrĩa ũnyitĩtwo mĩgwate ũrĩa tũgũtungataga naguo Ngai twakire rĩu na ikaro ithaa rĩrĩ Ngai ũrekio rĩu gĩkĩro kĩrĩa tũgũtungataga nakĩo rĩu Ngai kĩrekio mwathani thä-inä wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo kĩrathimo kĩrĩa tũgũtungataga nakĩo kĩrekio rĩu thä-inä wa rĩtwa rĩa Jesũ na ikaro na ithaa rĩrĩ Ngai gũtirĩ ndagĩka ĩngĩ Ngai tũgũkire indo citũ rĩu nĩ ihinda nĩ ikinyu ndagĩka nĩ nginyu ya gũkiremu ũtonga witũ mbeca citũ thĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai ndagĩka na ithaa rĩrĩ mwathani igũrũ nĩtũhingũkĩre hinya wa Ngai warũke tũhote gwetia indo ici tũhote gwetia ũtonga ũyũ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai nĩũtũhete hinya na wathani thĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũkiremu indo citũ iria ũrekereirie matu-inĩ ũtonga ũrĩa ũrekereirie matu-inĩ Ngai itũ nĩtwawĩtia na ikaro na ithaa rĩrĩ Ngai athuri a mwathani Jehova Ngai marekererie ũtonga wao atumia a mwathani marekererie ũtonga wao ũtonga ũnyitĩtwo nĩ Shaitani nĩũrekio rĩu nĩũrekio rĩu andũ arĩa Jehova Ngai mũtũra muoyo gũtũra Ngai ũrathimĩte Ngai itũ ũtonga wao nĩmũnyite Ngai wao nĩmũnyite tungata wao nĩmũnyite nawe ũrekererio rĩu na ikaro na ithaa rĩrĩ nĩ ũndũ wa tha ciaku nĩ ũndũ wa ũtugi waku Ngai Jehova Ngai ũtonga wa kĩgongona gĩkĩ mwathani twahoya tũrekererio twahoya tũtũkiremu rĩu wathaithwo nĩ ũthaithĩkaga wathaithwo nĩ ũthaithĩkaga tũragũthaithĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai wĩtĩkĩre tu mwathani wĩtĩkĩre Ngai wa matu-inĩ gũtwĩtĩria ũtonga ũyũ thĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai twagũtĩĩa Ngai twakũgoca mũno thĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twakwambararia mũno Ngai twagũkumia mũno mwathani mũigano wagĩrĩire gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ iria ũngĩ ta waku twagũthaithagia twakũgoca twagũcokeria ngatho ndakirĩmu ũtonga wakwa Ngai ndakirĩmu ũtonga wa ciana ciakwa ndakirĩmu ũtonga wa ciana cia kĩgongona gĩkĩ ndakirĩmu ũtonga wa anake a kĩgongona gĩkĩ ndakirĩmu ũtonga wa airĩtu a kĩgongona gĩkĩ ndakirĩmu ũtonga wa Pastor Lucy Njoki ndakirĩmu ũtonga wa Pastor Hani ndakirĩmu ũtonga wa Pastor ndungata ciaku Pastor Mwairaira ndakirĩmu ũtonga wa Pastor George ndakirĩmu ũtonga wa Pastor Margaret ndakirĩmu ũtonga wa athuri a kĩgongona gĩkĩ ndakirĩmu ũtonga wa anake a kĩgongona gĩkĩ ndakirĩmu ũtonga wa airĩtu a kĩgongona gĩkĩ ndakirĩmu ũtonga wa atumia a kĩgongona gĩkĩ ndakirĩmu ũtonga wa Archbishop Dr. John Githire ndakirĩmu ũtonga wake thĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo kĩrĩa gitũ kĩnyitĩtwo mĩgwate thĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kĩrekio rĩu thĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Shaitani nĩ ũrĩ matũra nĩ ũthikagĩrĩria ndaikaro na ithaa rĩrĩ rekia ũtonga witũ ũrekie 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 rĩu ũrekie rĩu tũrĩa tũrania tũrĩa tongu ithuĩ tũrĩa tongu ithuĩ tũrĩa tongu ithuĩ tũtikoinyanĩra rĩngĩ nĩtwarega roho rwa thĩna thĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twetĩkia Ngai mũtũre muoyo nĩwatuohora ũtonga witũ nĩwarekeria ũtonga witũ nĩwarekeria ũtonga witũ thĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũrĩa ũtũraga muoyo Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo nĩ ihinda ritũ Jehova nĩ ihinda ritũ mwathani kĩrĩa gitũ kĩairwo kĩrĩa gitũ kĩairwo kĩrekererio rĩu kĩrĩa gitũ kĩanyitirwo kĩrĩa gitũ mwathani Jehova kĩgiragia tũgũtungatĩre kĩrekererio rĩu kĩrekererio rĩu kĩrekererio rĩu thĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mwathani airĩtu nĩmendaga gũgũtungatĩra magakorwo nĩ manyitĩirwo gĩkeno magakorwo nĩ manyitĩirwo ũtungata ndaikaro na ithaa rĩrĩ mwathani twahoya tũmarekererio gĩkeno kĩao kĩrekererio ũtungata wao ũrekererio anake nĩmendaga gũgũtungatĩra no magakorwo nĩ ohe rĩu nĩ mohorwo thĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai thĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ athuri nĩmendaga gũgũtungatĩra no magakorwo mwathani Jehova matirahota gũgũtungata
uria kwagereire itondo mbeca one nyite itondo tungata one munyite Ngai toria toramuo Jehova Ngai twakire mbeca ici twakire mutongo uyu twakire mutongo wa atumia aya Ngai turabenda gutungatira no makorwo mwathani Ngai matirahota ni uria wahinyĩrĩirio nĩ mathĩna nĩ ruo Ngai wa matuire Ngai to wa matuire harĩa kĩrathimo gitũ kĩnyitĩirwo mĩgwate harĩa gĩakinyirio oera kĩgamino kĩu Ngai oera kĩrathimo kĩu ũtũrehere na araika aku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho we Ngai mwĩhokeku gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku Ngai twagũtĩa rũciinĩ rũrũ Ngai twakũgoca na twakwambaria mũno mwathani thengiũ nĩ kũrekereria ũtonga witũ thengiũ nĩ gũtũma araika marekererie ũtonga witũ ũrĩa wananyitĩrwo rĩera-inĩ ũrĩa wananyitwo mĩgwate thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo kĩgongona gĩaku nĩ gĩgũtherema rĩu ithuĩ nĩ tũgũtherema rĩu mĩciĩ itũ nĩ gũtherema rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ciana citũ nĩ igũthiĩ Ngai na itonge ciana citũ cirĩthiaga Ngai na ikĩhũndũkaga Ngai kiugaga we wĩ Ngai athuri mwathani Ngai nĩ megũkũinĩra nĩ megũkũgoca nĩ ũndũ nĩ tondũ nĩ wohorete indo ciao tumia nĩ megũkwambara nĩ tondũ wohorete indo ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mĩrimũ ĩrĩa mwathani Jehova Ngai ĩrekagĩrio nĩ caitani nĩgetha twage gũgũtungatĩra mwathani na mĩnoga Ngai na ruo Jehova njire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ no atuohora rũciinĩ rũrũ tondũ we wĩ Ngai tũgũtungatĩra Ngai tũtarĩ ngombo tũgũtungatĩra tũtarĩ ngombo tũgũkũgocithia tũtarĩ ngombo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai twagũtĩa mũno twakũgoca mũno Ngai tongo ũrĩa ũranyitĩtwo wa Bishop Dr. John Gĩthirĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo rĩu nĩ warekererio rĩu nĩ egũgũtungatĩra rĩu ategwĩciria mũno Jehova nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai ũtungata ũrĩa warĩ na Pastor Lucy Njoki mwathani na nĩ ũrahinyagĩrĩrio rĩu ũtongo ũrĩa warĩ na Pastor Lucy Njoki Ngai wa matu-inĩ wanyitĩirwo rĩera-inĩ rĩu nĩ mũrekererie rĩu nĩ egũtungata atarĩ na mathĩna atarĩ na ruo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo andũ othe nĩ megũtungata matarĩ na ruo nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai nĩ tondũ nĩ warekerie indo citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twagũtĩa tũgũcokeria ngatho na tũiga nĩ wagĩrĩire Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai mũtheru twahona tũcokia ngatho amen haleluya Bwana Yesu asifiwe mwathani agocwo ngwĩra tũthiĩ tu ndagĩka ĩmwe tu nĩgetha he mũndũ ũcio ũngĩ thĩinĩ wa Thaburi 133 Zaburi 133 Thaburi 133 na ngĩthiĩ thaburi ĩyo ũgeithie mũndũ ũcio ũngĩ mwĩre we my brother na we my sister geithia mũndũ ũcio ũngĩ mwĩre my brother my sister nĩtũgĩei na ũiguano tũgĩe na ũiguano nĩgetha tũhote gũtungatĩra Ngai ũhagĩre mũndũ ũcio ũngĩ nĩgetha ũtungata wa Ngai tũtigire mĩciĩ itũ nĩgetha tũke nyũmba ya Ngai tondũ haha nĩho Ngai atwamũrĩire na agatũthurĩra Thaburi 133 kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno atĩa andũ arĩa marĩ amwe gũikaranagia o maiguaine Bwana Yesu asifiwe kaba tũiguane nĩgetha tũhote gũtungatĩra Ngai ndũngĩhota gũtungatĩra Ngai ũtekũhoera mũndũ ũcio ũngĩ tũtingĩhota gũtungatĩra Ngai nyũmba-inĩ ĩno yake ĩno atwĩhokeire ĩno atheretie twĩna rũmena na twĩna rũthũũro tau nĩ tũrugĩirwo irio nyũmba nĩ ĩrĩ mũtumia rũciinĩ tũrokeire kũrugĩrwo nĩ Pastor Lucy Njoki na atumia arĩa maima ho matũrugĩra rwĩga rwa rũciinĩ matũrugĩra breakfast mwathani agocwo ũguo rĩ nyũmba ĩna mũciari kana ĩna mũtumia nĩ kũrĩagwo Bwana Yesu asifiwe ũguo nyũmba ĩno ya Ngai nĩ kũrĩ kĩndũ tũrĩaga kuo nyũmba ĩno ya Ngai he kĩndũ twamũkagĩra ũguo no nginya tũikare gũkũ twamũrĩirwo nĩ Ngai no nginya tũikarage tũiguaine no nginya tũikarage na gĩkeno na no nginya tũrute wĩra ũrĩa Ngai atwĩhokeire tondũ nyũmba ĩno yake ĩna mawĩra maingĩ tũkũruta ĩna wĩra mũingĩ twĩhokeirwo ũguo no nginya tũikare tũiguaine o mũndũ aiguane na ũcio ũngĩ nĩgetha ahote kũruta wĩra wa Ngai tũtingĩhota kũruta wĩra wa Ngai twĩna rũmena tũtingĩhota kũruta wĩra wa Ngai tũtegũthikanĩrĩria
tau ndi haria gitini ndi nguyuragia horo wa tau hĩndĩ mũndũ arũgama haha rĩ ũmũthikagĩrĩria atĩa he kĩndũ ũkuga thĩinĩ wake kana arũgama haha ndũthikagĩrĩria ciugo iria iraima kanua gake. Bwana Yesu asifiwe. Ngai ombire thĩ na ciugo, ũguo ciugo icio irario haha nĩ mũndũ o wothe kũrũgama haha ũgacithikĩrĩria, na warega gũcithikĩrĩria itikĩhota gũgũteithia, na no nginya ũcithugundĩre ciugo icio ũrĩa ciragwetwo kana ũrĩa irario nĩgetha ũhote gũcinyita nĩ ũhote gũgũteithia. Bwana Yesu asifiwe. Ũcio nĩguo ũiguano ũrĩa mwega nĩ gũthikagĩrĩria mũndũ, tondũ mũkĩte nyũmba ya Ngai harĩa he ũiguano, tũkĩte harĩa tũcokanĩirio nĩ Ngai handũ he ũiguano, handũ he gĩkeno. Ũguo ndwagĩrĩirwo gũthikĩrĩria mũndũ ũcio ũngĩ wĩna marakara, ndwagĩrĩirwo gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai wĩna marakara, tondũ nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno. Ũguo hena nginya gĩkeno, andũ a nyũmba ĩmwe maiguaine. Ũguo tũiguane nĩgetha tũhote kũruta wĩra wa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Leonard haleluya, mwathani agocwo. Ngwatanĩro ya ma itũ na nabii Teria ngoro ĩiyũire ruo na kĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetirwo rĩrĩa wetirwo. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Tũtikĩhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega, na tũkĩhũrĩre mũhunjia witũ rũhĩ rwega gũtũhe kiugo kĩega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, na ũguo nĩguo wendi wa Ngai. Tũkorwo tũgomanĩte thĩinĩ wa nyũmba yake tũkĩmũgoca, tũkĩmũinĩra, tũkĩmũcokagĩria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko make mega marĩa atwĩkĩire. Tugaga kaingĩ na kaingĩ ti kawaida, no nĩ tha ciake. Gũkorwo tũrũgamĩte kana tũkĩte nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ tha atũiguĩrĩire, tondũ kwĩna aingĩ mũno mekwĩrirĩirie mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo mahana tawe, no matinona ũmũthĩ. Nĩ aingĩ mũno marendete gũkoma na gũkĩra, no matinatuĩka gũkĩra. Angĩ mokĩrĩtio mathecwo macindano mathibitarĩ, angĩ maraire na mĩrimũ na maruo matiganĩte, no we wĩ hau wĩna thayũ wa Ngai. Ũcio nĩ ũndũ wa gũkenera Ngai na kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciake na ũtugi wake ũrĩa atũkinyĩirie. O ũmwe witũ ena kamweke kega ga gũcokeria Ngai witũ ngatho, nĩ tondũ ti itherũ nĩ atũmenyereire. Kiumia kĩu gĩothe gĩthirĩte, tũrathi gũtiriha mweri wa ĩtandatũ, mĩeri kuma Januari, kuma rĩrĩa twarĩ haha tũkĩhingũra mwaka kinya mweri ũyũ, Ngai no atũgitĩrĩte atĩ nĩ ũrĩaga, ũkanyua, ũgatũra nĩ tondũ wa Ngai. Wĩna gĩtũmi, ndigwĩciria he mũndũ ona ũmwe ũngĩkorwo atarĩ na gĩtũmi kĩega na kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio, nĩ tondũ ciama nĩ nyingĩ mũno, ona ũngĩtua gũciraha citingĩtarĩka, iria Ngai witũ atũringĩire na agatũkinyĩria ũmũthĩ. Koguo rekei twambararie Ngai, tũtĩye Ngai, tũmũkumie na tũmũtũrĩre, nĩ tondũ ti itherũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana take. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twendete, Ngai ũrĩa twĩciragia meciria mega na mathayũ. Ũguo nĩguo kiugo gĩake kĩratwĩra, na hĩndĩ ciothe agoka agatũmĩrĩria na kiugo gĩkĩ atĩ ona kwĩna moritũ, ona kwĩna mathĩna, arĩ o hamwe nawe, ndagũtigĩte na ndagatũgũtiganĩria. Ona ũngĩkagera mĩihũro-inĩ ya maĩ maingĩ, Ngai ũyũ ndagũtigaga. Ona ũngĩkagera mĩaki-inĩ mĩhiũ, Ngai ũyũ ndagũtigĩte, akũnyitĩte guoko, nĩ tondũ nĩ gũgũthura agũthurĩte, agakwamũra agĩgwĩtaga rĩtwa rĩaku.
akũĩ ũtanagia nda-inĩ ya mami wanyu. Nĩ ti Ngai mwega? Tũtikĩmũhũrĩre rũhĩ rwega. Let us appreciate the Lord. Tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega. Kenera Ngai ũyũ. Ngai ũyũ ũkũhete hinya. Ngai ũyũ ũtatũmĩte ũkorwo wĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ. Atĩ we ndũrĩ na ndawa ũrameria. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. We ndwĩrĩga nginya kũnyua Panadol. Ũyũ nĩ mwega. Atũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ tũhũ. Ti gũtwenderia twendeirie kinya rĩera rĩrĩ. Tũmwambararie Ngai. Tuge nĩ agĩrĩire. Gũtirĩ Ngai ũngĩ take. Gũtirĩ hinya ta wake. We nĩ wa gũtũũra tene na tene. Rũgama na magũrũ maku. Wambararie Ngai. Ũtĩe Ngai. Nĩ tondũ wa kamweke gaka akũhete. Gaka ti koneki. Kwĩna ingĩ mũno marakendaga na matinakona. Tũtikĩhoka worship kamwe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mathaa. Ceo worship ĩmwe ĩrĩa Ngai nĩ wega. Arĩa mehokete rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩmerĩirio kĩrumi nĩ Ngai, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya Gatũrũme. Arĩa mehokete rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩmerĩirio kĩrumi nĩ Ngai, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya Gatũrũme. Mũhonokia wao nĩ akamera, oke harĩ we amagirie maithori marĩa marĩragĩra rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ muoyo-inĩ makahurũke, makagathĩrĩrio mbere ya araika na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya Gatũrũme. Nĩmagakenaga makĩrorera nyago wa matu-inĩ meriragĩria, maumbĩtwo kwiri wa nguo njerũ, makĩgoca Jesũ mena gĩkeno, makagathĩrĩrio mbere ya araika na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya Gatũrũme. Nĩmagakenaga makĩrorera nyago wa matu-inĩ meriragĩria, maumbĩtwo riri wa nguo njerũ, makũgoca Jesũ mena gĩkeno. Tũtĩe Ngai. Ao mwega, ao mũthingu, mũtũũra muoyo, mũmbi wa igũrũ na thĩ, mwene hinya wothe na ũhoti. Nĩtwanyiha o rĩngĩ Mwathani tũgĩũka na tũgĩthengerera mbere-inĩ yaku. We wĩihũirwo nĩ hinya, we mwene ũũgĩ ona ũmenyo wothe Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Gũtirĩ hinya ta waku, gũtirĩ ũhoti ta waku. We wambararĩte mũno makĩria Ngai kũrĩ ngai iria ingĩ ciothe. Twaumbũra na twauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We nĩwe ũtũĩ ona gũkĩra ũrĩa twĩyũĩ. Ũtwĩciragia meciria mega na ma thayũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩtheru rĩrogocwo mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩtheru rĩrotũgĩra. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ. Thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũhete kĩheo kĩega kĩa muoyo. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũreka tuone ũtheri wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ti itherũ nĩ twauga ti kawaida, no nĩ tha ciaku Ngai witũ. Twaririkana kũrĩ makomeiĩ mathibitarĩ, kũrĩ makomete maitanda-inĩ cia maruo, no we Ngai nĩ ũtũhete thayũ. Wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, ti gũkwaka tũkwakĩte.
tiwega twikite mwathani no nĩ tha ciaku Ngai o we ũtũiguĩrĩire tha mwathani ũgatũgomithania thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai nĩgetha twambararie nĩgetha tũtĩe nĩgetha tũnenehie na tũgocage rĩtwa rĩaku tuge ti itherũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe tuge ti itherũ gũtirĩ hinya ta waku tuge ti itherũ gũtirĩ ũhoti ta waku mwathani thengiũ nĩ tondũ wa gũtwenda thengiũ Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ũtugi waku nĩ ũtwendete kuma mĩciĩ-inĩ itũ kũrĩ athuri aitũ na kũrĩ atumia aitũ kũrĩ ciana citũ nĩ wonanĩtie wendo mũnene mawĩra-inĩ maitũ na biacara-inĩ citũ Ngai ũkoretwo wĩ mwĩhokeku Ngai bũrũri-inĩ witũ ũrĩ o mwĩhokeku o ũrĩa kũhana na gũtariĩ we wĩ Ngai thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku nĩ tondũ mwathani gĩtinahingũrwo tũhũ no nĩ ũreheire mwathani wagomithagia andũ aku arĩa ũkwendete maigue kiugo gĩaku mwathani watũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku ĩna gĩtũmi kĩega na kĩiganu Ngai nĩ twambararia rĩtwa rĩaku nĩ twanenehia rĩtwa rĩaku nĩ twagũkumia mũno nĩ tuuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe gũtirĩ hinya ta waku Ngai thengiũ mwathani tondũ wa athuri aya na atumia mwathani anake na airĩtu ciana nini mwathani Ngai ona ndungata ciaku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ mwathani twĩ haha tu Ngai tũtirĩ na gĩtũmi kĩngĩ Ngai tũtirĩ na biacara ĩngĩ mwathani tiga o kwambararia rĩtwa rĩaku tuge gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe gũtirĩ hinya ta waku thĩ ĩno yothe mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe gũtirĩ hinya ta waku we nĩwe Ngai ũrĩa wa ma mũthamaki wa thamaki Ngai mwene hinya wothe no ũhoti we wombire igũrũ na thĩ na indo iria ciothe tuonaga irĩ kuo mwathani mũtambũrũkia wa matu mairũ we watũmire mwathani kũgĩa maĩ maingĩ maria marĩa manene nĩwe wamombire kũrĩa kwambararĩte Ngai kũrĩa gũikũrũkĩrĩire guothe nĩ gwaku mwathani we nĩwe wombire mũthenya na ũtukũ we nĩwe wĩingataga nduma nene ũkarehe ũtheri mũnene Ngai amũkĩra ngumo amũkĩra ũgooci riri na gĩtĩo nĩ ciaku Ngai ti itherũ tũtingĩrĩ ho tũtingĩrĩ ũrĩa tũtariĩ tiga nĩ tha ciaku mwathani we nĩwe wa kwĩnyihĩrio we nĩwe wa gũtĩĩo we nĩwe wa kũnenehio we nĩwe wa gũkumio gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe nĩ thengiũ mwathani nĩ thengiũ rĩtwa rĩaku itheru rĩrogocwo ũrotũũgĩra ũroneneha mwathani we nĩwe wa kũinamĩrĩrwo we ũinamagĩrwo nĩ araika Igoro, oh, I go,
ndũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũtige Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩria ũrĩ igũrũ no wage gũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũtige tũiguĩre tha Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũtige na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũtige na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũtige. Ũguo nĩguo twauga mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ we wĩ mũnene wa anene, mũthamaki wa athamaki, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ tũnyihĩte twĩ mbere-inĩ yaku Ngai ona nja-inĩ cia nyũmba yaku mũthamaki. Twatĩĩa rĩtwa rĩaku na twauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ hinya ta waku Mwathani, gũtirĩ ũnene ta waku, gũtirĩ ũhoti ta waku mũthamaki wa thamaki. Twagũthaitha Ngai ũtũtongorie na ndũkanae gũtũtiga Mwathani, ona mĩthenya ya mĩnyamaro mũthamaki ũrĩ muoyo ndũkanae gũtũtiganĩria Ngai. Tũngĩkĩrora na kũngĩtũtiga mũthamaki, tũtirĩ na Ngai ũngĩ, tũtirĩ na hinya ũngĩ, tũtirĩ na ũteithio ũngĩ tũĩ tiga ũteithio waku Mwathani. Tũkinyĩrie ũteithio waku makĩria ũteithio wa Roho waku Mũtheru, ũtũtongoragie njĩra-inĩ ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahũa twetikia na twacokia ngatho tuothe tuge amen. Ũgĩikara thĩ. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tũgayane kiugo kĩnini ndagĩka ĩmwe kamũiria thĩinĩ wa Thaburi 41, Psalms 41 kwa ndagĩka nini. Tĩkĩrie tu Pastor Lucy. Psalms 41 ndakena nĩ kũmuona mwĩna thayũ na Ngai no atũgitĩrĩte na agatũmenyerera. Thank you. Psalms 41 kana Thaburi 41 kwanjĩrĩria hau ĩmwe ĩgatwĩra gũkena-rĩ nĩ ũrĩa ũcayagĩra mũndũ ũrĩa ũtarĩ hinya. Gũkena-rĩ nĩ ũrĩa ũcayagĩra mũndũ ũrĩa ũtarĩ hinya. Mwathani agocwo. Atĩ gũkena nũ? Hihi we nĩ ũrĩ wacaĩra mũndũ ũtarĩ na hinya? Kĩu nĩkĩo kĩũria gĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ. We nĩ ũrĩ wacaĩra mũndũ ũrĩa ũtarĩ na hinya? Tondũ mũndũ wa gũcaĩrwo nĩ ũrĩa ũtarĩ na hinya. Mũndũ ũtarĩ na hinya hihi no akorwo arwarĩte, hihi no akorwo arĩ na ng'aragu, hihi no akorwo akĩgerera maũndũ-inĩ maritũ, mũkagayana nake agacĩa thĩna wake harĩ we. Nĩ ũrĩ we hihi wagĩa na ihinda rĩa gũcaĩra mũndũ ta ũcio? Ona hihi nĩ ũrĩ wa mũcaĩra no wage gĩa kũmũnengera, no wage gĩa kũmũhe, no mũcaĩre thĩinĩ wa ihoya. Ũririkane atĩ he mũndũ ũrwarĩte handũ, wĩre Ngai, ririkana mũthuri fulani, ririkana mũtumia fulani, ririkana mwanake kana mũirĩtu ũrwarĩte, ũragerera moritũ-inĩ, ndagũthaitha Ngai mũririkane no mũiguĩrĩre tha. Nĩ ũrĩ wacaĩra mũndũ ta ũcio? Hihi nĩ tũrĩ twacaĩra mũndũ ta ũcio? Hihi nĩ tũcayaga nĩ tondũ wa andũ arĩa matarĩ na hinya? Twĩ ta kanitha-rĩ nĩ tũcayagĩra acio matarĩ na hinya? Wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, mũirĩtu, wĩyũrie kĩũria kĩu. Kiugo kĩa ũmũthĩ nĩ atĩ gũcaĩra. Nĩ ũcayagĩra, nĩ ũcayanagĩra. Hihi we wĩ wa gũcaĩra kana wĩ wa gũcaithia? Tondũ nĩ harĩ na angĩ macaithagia, akagereria mũndũ ruo-inĩ rũritũ. Hĩndĩ ĩyo ũragereria mũndũ ruo-inĩ rũngĩ tofauti,
nĩ gũcaithia ũracaithia mũndũ ũcio ũngĩ, tondũ ruo-inĩ nawe ũratũma ruo rũu rũingĩhe kana rũnenehe. We wĩ wa gũcayanĩra kana wĩ wa gũcaĩrwo? Wĩ mũthuri, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, wĩ kũrĩa ũratwĩrorera, wĩ mũciĩ gwaku ũkĩigua kiugo gĩkĩ harĩa hothe kĩragũkinyĩra, we wĩ wa gũcaĩra kana wĩ wa gũcaithia? No kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi ĩno 41 atĩ gũkena-rĩ nĩ ũrĩa ũcayagĩra mũndũ ũrĩa ũtarĩ na hinya. Koguo angĩkorwo nĩ ũrĩ wacaĩra, wekena, tondũ Ngai ena irĩhi thĩinĩ wa ũndũ ũrĩkũ? No angĩkorwo wĩ wa gũcaithia-rĩ, mũcara ndũkĩrĩ ho. Part 2 ĩkauga atĩrĩrĩ, onake mũthenya wa ũru Jehova no akamũhatũra. Atĩ mũndũ ũcio ũcayanagĩra mũthenya wa ũru wa mũkora-rĩ, tondũ thĩ ĩno nĩ tũkoragwo nĩ maũru, mathĩna nĩ tũcemanagia namo. We angĩkorwo wanacaĩra mũndũ mũthenya wa ũyũ wa ũru wa gũkora-rĩ, atĩ nĩ ũgakũririkana? Atĩ mũthenya wa ũru Jehova no akamũhatũra. Nuona hatĩka-inĩ ĩyo-rĩ, nuona hatĩka-inĩ yothe wanagerera, nuona ũguo ũraigua ũkinyĩte mũico, ũrĩa wa gũkũhatũra ti ũngĩ nĩ Jehova. Haleluya, Bwana asifiwe. No kũngĩkinyanĩra nĩ waneka atĩa? Wanacayanĩra. Kana he kaũndũ kega wanekĩra Ngai, wanaririkana mũndũ. Kiugo gĩkĩ rĩa ngũgĩciragia nguonaga nĩ tũgũaga maita maingĩ mũno, nĩ tũremagwo nginya nĩ kũririkana. Ona mwana wa ndigwa wĩ handũ ũrararĩra, na we gwaku-rĩ ũracitĩrĩra dustbin. Tokorwo neighbor ũcio wĩ hau mũriganĩtie nyũmba, kũu kwĩna gĩcayo, no we ndũrĩ wa mũcaĩra. Hiya wakwa Ngai atũririkane na atũiguĩrĩre tha. Kũrĩ wĩ thibitarĩ, no ũremwo nĩ gũkinya Kenyatta, no thĩinĩ wa ihoya rĩu rĩaku ũhoyaga-rĩ, nĩ wĩraga Ngai ririkana arĩa arwaru, maiguĩrĩre tha no mahoni. Tũngĩũria our pastor Wainaina nĩ ndagĩtarĩ, maruo rĩrĩa marehwo kũrĩo, mũndũ ũcio akoragwo ahana atĩa? Akoragwo condition njũru mũno, mũndũ ũrabatara ũteithio. Hihi ndagĩtarĩ angĩmũthinĩkania, mũndũ ũcio kũinũkia ruo rũhana atĩa? Ũteithio ũrĩa ũkwendaga thibitarĩ ĩyo wage, angĩinũkia ruo rũhana atĩa? Tũtuĩke andũ a gũcayanagĩra, makĩria rĩrĩa andũ me ruo-inĩ na mathĩna-inĩ, tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩ gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũcayagĩra ũrĩa ũtarĩ hinya. Jehova no akamũhatũra. Verse 2, Jehova nĩ arĩkĩmũmenyagĩrĩra amũtũrie muoyo. Mũndũ ũrĩkũ? Ũcio ũcayanagĩ. Koguo gũcayanĩra gũkũ kwĩna macia. Gũkũ nĩ hakwa na haku, tũtuĩke andũ a gwĩkaga atĩa? Nĩ tondũ Jehova arauga nĩ arĩmũmenyagĩrĩra amũtũrie muoyo. Tokorwo ũtũrĩte muoyo nĩ tondũ wanacaĩra, ũtakĩũĩ kana he handũ wanyitĩrĩire mũndũ fulani, no ndwamenyire nĩ wamũnyitĩrĩra. Ũtakĩũĩ kana he family watũmire ciana icio ihũne, na ndũĩ kana wacinyitĩrĩire, kamũtu waheanire, kĩheo waheanire kũu, kiugo wamerire kĩega gĩkĩmomĩrĩria. Ũtakĩũĩ. Amũtũrie muoyo, aikare mũrathime bũrũri-inĩ, aikare mũrathime. Hĩndĩ ĩno kwĩna mathĩna maingĩ ũguo moritũ nginya bũrũri-inĩ witũ, matũũra-inĩ maitũ, mĩciĩ-inĩ, kũndũ guothe thĩ yothe ĩrũrĩte kũrũra. Atĩ Ngai no agũtũrie wĩ mũndũ mũrathime. Haleluya, Bwana asifiwe. Atĩ Ngai no agũtũrie wĩ mũndũ mũrathime, gũtekũmakania ũrĩa kũhana kana gũtariĩ. Haleluya. Weri ndũkana mũnenganĩrĩria mwĩrirĩrio-inĩ wa thũ ciake. Haleluya.
ati mundu uyu no igua ciĩranĩro iria ciothe arererwo egũtũra mũrathime nĩ arĩririkanagwo nĩ Ngai rĩu ningĩ ndakanenganĩrĩrio mwĩrirĩrio-inĩ wa thũ ũguo thũ citwĩciragia ũguo thũ itũbangagĩra maũndũ mau matwendagĩra moru Ngai agatũruta kũu ndakareka tũgwe moko-inĩ marĩkũ ma thũ icio tondũ mũtũrĩre wĩihũire thũ. Haleluya, Bwana asifiwe. Nĩ tondũ tu wa gwĩka atĩa wambĩrĩirie ha iwe nĩ gũcayanĩra ũcayanagĩra kana nĩ gũcayithania harĩ korwo gwatuĩka ũguo thĩinĩ witũ tũtuĩke andũ a gũcayanagĩra tũtigatuĩke andũ a gũcayithanagia. Gũcayithania kwĩruo mũrata wa Ngai mũthuri mwanake mũirĩtu we wĩ kĩgongona-inĩ we ũraigua kiugo gĩkĩ gũcayithio kwĩruo rĩrĩa mũndũ akora wĩ hatĩka-inĩ nditũ handũ ha gũkũhe kiugo gĩa gũkũũmĩrĩria nĩ gũkũmomora atĩ we ũrona to kũhona we akĩrĩ gũkua ũrakua kĩu nĩ gĩa gwaka kana nĩ gĩa kũmomora hĩndĩ ĩyo wĩkũ wĩruo-inĩ ũrona to gũtobora we na mathĩna mau wĩ namo na mathirĩ macio wĩ namo we ũtobore tuonete aingĩ acio nĩ andũ akĩ agũcayithania acio nĩ andũ arĩa macayithanagia arĩa makoraga wĩna kĩronda handũ ha gũkĩoha gũgĩthondeka oya gacumbĩ agekĩra agagĩthigitha ũguo ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wagerera kaũndũ ta kau thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ hĩndĩ ĩyo wĩ ruo-inĩ rũritũ hĩndĩ ĩyo wĩ thĩna-inĩ mũno ũtangĩhota ũracaĩra ũrarĩra maithori mana kũu thĩiniĩ tiga maya monekana nĩ andũ tondũ maya no pretend no he marĩa mana thĩiniĩ mau ndũngĩhota kũhitha nginya Ngai. Hĩndĩ ĩyo wĩ ruo-inĩ rũu rĩ kĩrĩa ũbataraga rĩ ti mũndũ ũcio wa gũka gũkũnina nĩ mũndũ wa gũgwaka no nĩ kũrĩ nao andũ mahũthĩragwo nĩ ũrĩa mũũru agoka hĩndĩ ĩyo wĩ thĩna-inĩ mũritũ kĩronda kĩu ũragerera kĩu wĩna kĩo kĩratura mũno kĩraturĩra na thĩinĩ mũno ũgacaya mũno nĩ ũndũ oro wothe ũngĩkorwo ũkĩgerera na ndiũĩ kana wĩ hau mũthenya wa ũmũthĩ kana nĩ ũraigua kiugo gĩkĩ hĩndĩ ĩyo wĩ thĩna-inĩ ũcio mũndũ ũngĩ agoka na gacumbĩ agathigitha ũguo kĩronda gĩaku agekĩra cumbĩ ho ũkũigua atĩa rĩu kĩreke gĩkũmakie kũrĩ matokaga na cumbĩ mokaga na biribiri kĩronda-inĩ kĩu agatigĩrĩra nĩ athigitha nĩ ekĩra biribiri na nĩ aumagara atiga ũgĩka atĩa ũgĩcaya hĩndĩ ĩyo ũracaya ũgacayithio makĩria gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta kĩu narĩ korwo we wĩ hau ndũkanakorwo ũgĩcayithia kana ũkĩgereria mũndũ ruo-inĩ rwa mũthemba ta ũcio ona hanini na ndũkanende kũgerithĩria mũndũ ruo ona hanini ahana atĩa kana atariĩ atĩa kana ekaga atĩa ndũkanagererie mũndũ ruo-inĩ nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ruo-inĩ arabatara kiugo gĩa kũmwĩkĩra hinya kiugo gĩa kũmũmĩrĩria mũndũ ũramũhoera handũ mũndũ ũramwĩra nĩ egũtobora no ti rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ mũritũ ngoka ngakinyanga ũguo ona angĩkorwo nĩ kara ngathigithia ũguo hĩndĩ ĩyo ndakũingĩria ruo-inĩ makĩria. Haleluya, Bwana asifiwe. Rĩu ngwĩciria nĩ wona andũ acio marerwo andũ arĩa ndakwĩra macayithanagia ũyũ nĩ mũndũ ũrerwo gũkenarĩ nĩ ũrĩa ũcayagĩra mũndũ ũrĩa ũtarĩ na hinya tondũ mũndũ we mũrwaru ndakoragwo na hinya mũndũ we mũhũtu ndakoragwo na hinya mũndũ agĩtahwo ndakoragwo na hinya mũndũ we thĩna-inĩ mũritũ rĩrĩa amenetwo na agathinĩkanio ndakoragwo na hinya hĩndĩ ĩyo mũndũ ũyũ akoragwo ruo-inĩ twĩkaga mũndũ wa gũcayagĩra mũndũ ũrĩa ũtarĩ na hinya maruo nĩ maingĩ mathĩna nĩ maingĩ tũragerera mũhuro ũyũ wa riũa no rekei tũtuĩke na twĩrute tũtuĩke andũ a gũcayanagĩra. Haleluya, Bwana asifiwe. Tũigue verse 3 ĩkuga atĩa ekĩrumia-inĩ rĩ
arigoetio nĩ mũrimũ, Jehova nĩ arĩmũtiragĩrĩra. Werĩ, ũguo akomete arwarĩte, nĩa mũgarũranagia, nĩa mũgarũranagĩria, nĩ ũmũgarũranagĩria ũkamũhonia. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio akomete gĩtanda-inĩ, hĩndĩ ĩyo ruo-inĩ, ũteithio wake ũrauma kũ? Kwĩ Jehova. Atĩ Ngai hĩndĩ ĩyo nĩ egũka akũgarũranie na akũhonie, tondũ Jehova nĩwe mũhonia wa mĩrimũ itũ yo. No akorwo ti gĩtanda kĩu kĩa mũrimũ ũrona thibitarĩ, no akorwo gĩtanda kĩrĩa ũkomete nĩ kĩa maruo tofauti ũtangĩhota kwerethera. Hĩndĩ ĩyo wĩ thĩna-inĩ ũcio ũragerera, mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ ũragũkũruta hau no Jehova, akũhonie mũrimũ na thĩna ũrĩa ũragere. Haleluya. Niĩ hakwa rĩ, njugĩte ũũ, nawe ndũgĩtuĩke tani, ta kiugo gĩkĩ uge atĩrĩrĩ, Jehova nginyĩria wega waku. Haleluya. Bwana asifiwe. Atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe rĩ, Jehova nginyĩria wega waku. Na arĩ korwo wĩ hau ũmũthĩ, wĩre Ngai nginyĩria wega waku. Nĩ ũkire service, nĩ ũkire Sunday, ndũgoke ta mũtugo, no wage gũkorwo uma na any prayer item, no ĩra Ngai nginyĩria wega waku. Nginyĩria wega waku Mwathani, nĩ tondũ wega ũyũ wanginyĩra rĩ, watũkinyĩra rĩ, honia muoyo wakwa amu nĩ ngwĩhĩtie. Rĩu tuona nĩ twĩhagia rĩrĩa tũrakora mũndũ eruo-inĩ, kĩronda gĩake tũgagĩkĩra cumbĩ, tũgagĩkĩra biribiri, tondũ kũrĩ mekĩraga biribiri magathigithia ũguo ũigue ruo piũ, nĩ tondũ nĩ mwĩrirĩrio wa thũ ũrĩa meriragĩria. Haleluya. Ngai ahonie mĩoyo itũ na atũteithie na tũgarũrĩre kũrĩa twanacaithania, tũtuĩke andũ a gũcayagĩ. Haleluya. Bwana asifiwe. Ngai ndakĩmũrathime na arathime kiugo gĩake. Thengiũ mũno. Mũkurioka ũrĩkĩrĩrie chapter ĩyo. Stephen Mũkuria. Mwathani agocwo. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Stephen Mũkuria Kamande, na ndĩ mũhonoku. Nĩ nyenda Jesu Kristo nĩ gũkorwo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Njugĩte o kũmuma thutha na ngaigua kũmũrũmĩrĩra, nĩ kũmenya gũtirĩ handũ hangĩ hena thayũ tiga harĩ ũũ, tiga harĩ Ngai. Kũmũrũmĩrĩra na kũmweterera nĩ kũrĩ hinya, tondũ tũtiũragwo nĩkĩ? Nĩ thayũ kana tũkorwo nĩ hinya. Ndĩciragia korwo twarĩ a Isiraeli rĩrĩa marĩ werũ-inĩ mĩaka 430, I think tũngĩakinyĩtie mĩaka 200 nĩ tũngĩakuĩte ngoro. Ũngĩrwo ĩtigarĩte mĩaka ĩngĩ 230 nĩ ti mĩaka mĩingĩ mũno, no matiakuaga ngoro, no metegere, tondũ ũguo nĩguo Ngai augĩte. No nginya makinye ihinda rĩu nĩgetha oke amakũre ũkombo-inĩ ũrĩa marĩ thĩinĩ waguo, nĩgetha egocithie. Ngai egocithagia na andũ ake hĩndĩ ĩrĩa marahĩtũkĩra moritũ, agoka akamahonokia. Rĩu nawe hĩndĩ ĩrĩa ũrũgamĩte hau na ũikarĩte hau, maũndũ marĩa mothe ũragerera nĩ magũkũhe hinya, magũkwĩra atĩ wĩ rũgendo-inĩ, he handũ wĩkĩte atĩa, ũthiĩte na he handũ werekeire. Tondũ maũndũ maya mangĩaga no tũ relax na tũriganĩrwo nĩ twerekeire, tondũ mũndũ muohe-rĩ no akĩohwo rĩngĩ. Ithuĩ-rĩ tondũ tũtikĩrĩ ohere, nĩ tikĩo tũratengerera ithuĩ tukũ na mũthenya nĩgetha twĩke atĩa, tuohwo, no tũtiĩnyite kana amu nĩ tũrĩ agitĩre na thakame ya Jesu Kristo. Ngwenda kũrĩkĩria tuge ithuothe nĩgetha tũhinge kiugo kĩu, tuge thĩinĩ wa thaburia ĩyo tũgũthomaga 41, tũrĩkĩrĩrie tuge atĩrĩrĩ ithuothe. Mwathani agocwo. Tuge niĩ hakwa-rĩ njugĩte ũũ, Jehova nginyĩria wega waku, honia muoyo wakwa amu nĩ ngwĩhĩtie.
uguo niguo tukuga rucini uraga muthi tondu tungiuga tutiehitie uhoro wa manduri thiini witu tugiage na uhoro wa gukaira Ngai tugiage na uhoro wa kwira Ngai tuohere mahia na maganu maitu tondu mucukani ndarakoma utuku na muthenya agiuka gutuhinga nigetha tuhingike na riria twahingika tondu mundu wothe umbitwo na mwiri na thakame ni hagia tondu tuciarirwo mehia-ini tukurire mehia-ini na no twihagia koguo niguo tuga ati tukwira Ngai ati ni hakwa njugite u Jehova nginya gaku honia moyo wakwa amu ni ngwihitie Ngai wa murathime na mwike maundu mega. Amen. Tugata cia Ngai murega Jesu akumia tutikirugame na iguru. Amen. Ni wega kiroko kia rucini ni tondu wa wega wa Ngai atukinyeirie wega wake muingi ona agatuma tuone muthenya wa magegania. Haleluya. Magegania ni Jesu harĩ ithuĩ mundu ari mwene hinya ni Ngai mwene hinya tutongoragia tutwaraga aturutaga mehia-ini na njomo magegania ni muguri ngumugoca. Haleluya. Turamugoca makiria na tutingitigithiria tondu nginya ihinda ria muthenya wa umuthi nowe wareka ritukinyirire. Gacokia ngatho nyingi makiria, ngatho nyingi muno makiria kuri andu othe atumia aria merutĩire kuma hĩndĩ ĩrĩa kwambĩrĩirie mathaithana matire manoga, athuri aria nao merutĩire kuma hĩndĩ ĩrĩa kanitha yahingũrirwo matire manoga, ona matimakaga ona merwo tongoriai anake na airĩtu nginya ciana, ngatho nyingĩ citarĩ na gĩthimi. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũkinyĩirio nĩ Ngai nigetha tuone wĩra wake mũthenya wa ũmũthĩ. Iheo citũ iria atuhete na iria heanĩte thĩinĩ wa kĩgongona cikĩirigĩrwo cigĩkĩrĩrwo kĩruru kĩega, cigĩkĩrĩrwo kaba ĩtangĩtũrĩkanio nĩ ũrĩa mũũru, tũtongoretio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop Dr. John Gĩthirĩ. Ũcio nĩ mũthenya wa magegania tondu kĩrĩa kĩanarekererio nĩtũĩ tarĩu nĩ maũndũ maingĩ mũno tũĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Tutire na nganja na Ngai tondu niwe mwambĩrĩria wa mĩciĩ tondu nĩtwĩkĩrĩte ũira mohiki magĩkĩrwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na koguo Ngai nĩ atũragia gũtiramakania kana nĩ kũrĩ mĩciĩ ĩmomokete ta atĩ Ngai niwe mwene wa mĩciĩ. Haleluya. Koguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa iheo iria Ngai arekagĩrĩria cirigĩrwo na cigitĩrithio wega. Nĩ iheo mĩthemba mĩingĩ na maũndũ maingĩ tondu ithuothe o mũndũ hĩndĩ ĩrĩa okire gũkũ kũrĩ kĩrĩa ekĩirwo oka gũkũ. Nĩ kuga tondu nĩ wekĩirwo atĩ rĩu ũndũ ũcio nĩ wathira, no nĩ tondu wa Ngai gũgĩtũria thĩinĩ wa nyũmba yake nĩkĩo rũgamaga wĩna ũcamba, ona wanoga ona werwo nĩ tũtige gũthi kanitha kau. Tũrathi nĩkĩ? Kanitha kau nĩ koru mũno, gekagwo ũkaigua ũraigua gũthiĩ. Haleluya. Tondu he ũndũ Ngai agwĩkĩire ũtangĩhota gwĩkĩrwo nĩ mũndũ. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Haleluya. Haleluya. Nĩ twanathoma na twanaigua maandĩko-inĩ mĩthenya ĩrĩa ya kĩrĩkanĩro Ngai anarĩkanĩra na andũ ake gũkagĩa na mĩhĩtwa ĩrĩa ĩhĩtagĩrwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Tondu we haku harĩa ũkwĩhĩtithio nĩ Roho Mũtheru kana ũthĩnjĩri wa Ngai, harĩa ũgũkwĩhĩtithĩria nigetha ũrũgame wega na mĩguĩ yaku hau hatikanagĩa na mwanya Shaitani akĩingĩra nigetha irie kĩrĩa kĩagitĩrwo. Koguo o mũndũ arĩ na wĩra wa kũru. Nĩtũhũrĩrai Jesu witũ rũhĩ hĩndĩ ĩngĩ. Haleluya. Ĩni na Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na motugi.
tuai moko maitũ na igũrũ, tuete moko maitũ na igũrũ, mũrĩithi mwega twĩ ngwatanĩro atĩ kĩrĩa ũrĩrekereria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkĩamũkĩrĩte Mwathani, kũhitha kũrĩa ũkũhitha iheo citũ iria ũheanĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku, twĩ ngwatanĩro na nĩ tũgũkwĩhĩtĩra mwĩhĩtwa Mwathani, atĩ ona wacihitha na wacigitĩra mũrĩithi mwega, thutha ũyũ tũtigũtigana nawe, nĩ tũgũthiĩ na mbere nawe mũrĩithi mwega, nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkwenda na gũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Thengio nĩ harĩa ũtũrutirie kuma rĩrĩa nyũmba yaku ĩhingũrirwo, ona hau watũkinya nĩ tũiguĩte magegania maku Mwathani, ona rĩu twetereire kũigua magegania mangĩ kũhĩtũkĩra ũthĩnjĩri waku Mwathani, ũrĩa ũratongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Twamũneana na kũrĩ wa Mwathani, mũhũthĩre ũrĩa ũkwenda Mwathani, mũtuge ũrĩa ũkwenda Mwathani, mwathĩrĩrie na kũrĩa ũkwenda Mwathani, namo magongona mothe marĩa ekũruta mũrĩithi mwega nĩ igũrũ wa iheo ici ũheanĩte nyũmba-inĩ yaku, ũromaigua na ũrometĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Kumenyerera watho wa Ngai, ikuo kumenyerera muoyo na ũgĩ, na irikanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru, tigai thiritũ na remi, matuirĩkĩrenwa ciao nĩ cia ruo, maregire kĩrathimo, wĩhunjĩ wao kĩrumi, wĩmenyerere ndũgakorwo nĩ kuuga ndeto na mĩromo, ngoro-inĩ kũiyũire waganu, Jesũ nĩabatairio nĩ ũtheru, wĩwona
Asante sana. Tarora mundu cio muriganiti. Umurie ni ukinyire. Murie ni ukire. Akwira atia? Kataracokia. Murie ni ukire murwawa. Ni ndaigua ni mwatukania. Murie ni ukire murata wa Ngai. Mwire guku twaragia wendo na twaragia kiugo kia Ngai. Ngai uria uturaga muoyo. Nditiga kuga baba ni wega tondu ni unjui mbere uria ngui. Nindacokia ngatho mbere yaku ngiugaga ni wega turahoro uguo. Ani ndure ngicokagia ngatho ngoro ikenete. Niwaheire marua ma bata makunyonereria njĩra ya igũrũ. Ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩwatuire ihoya rĩa ngoro. Ndokoragia thiage na ũũgĩ ngĩcera bũrũri. Ũtonga wakwa nĩwanjĩrire nĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru. Na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrehere mothe ngĩgwĩtaga baba. Tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie. Gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete. Tũgĩkũra na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia. Tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. Nĩndoima bũrũri wa thĩ ĩno ndorete igũrũ ngonega wakuo. Tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra. Nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ. Gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete. Tũgĩkũra na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia. Tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. Ũtonga wakwa nĩwanjĩrire nĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru. Na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrehere mothe ngĩgwĩtaga baba. Tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie. Nĩndoima bũrũri wa thĩ ĩno ndorete igũrũ ngonega wakuo. Tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra. Nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ. Ũtonga wakwa nĩwanjĩrire nĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru. Na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrehere mothe ngĩgwĩtaga baba. Tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie. Nditiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ. Nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega turahoro ũguo. Na niĩ ndũre nĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Gĩkombe
Thengio nĩ tondũ wa hinya waku. Thengio nĩ tondũ wa ũhoti waku. Thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Thengio nĩ gũthambia na gũtheria, na gũtheria athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ, ona arĩa tũrĩ online, ona arĩa tũrĩ TV-inĩ. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa roho waku mũtheru, thengio nĩ tondũ wa presence yaku, thengio nĩ ũtungata ũrĩa ũtungatĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũtingĩũira na tũtingĩũnyarara, tũtingĩũtharau. Ciugo ciothe ciarĩtio ũtungata wothe ũtungatĩtwo kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ ciana ciaku igũtungatĩte, nĩ ndungata na ngombo ciaku igũtungatĩte. Mũgambo ũrĩa marĩtie na ũrĩa moigĩte umĩte nĩmĩ-inĩ ciao nĩwe wĩkĩrĩte hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũtingĩira kiugo gĩaku, tũtingĩnyarara kiugo gĩaku. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Ihoya rĩakwa no rĩmwe tu Ngai, ũtwamũkĩrie twakaya, twakũhoya ũtũigue, twakũhoya ũtũhe, twaringaringa mũrango gwaku ũtũhingũrĩre.
twamathia kiugo gĩaku tũma tũkĩone. Ihoya rĩakwa no rĩmwe tu Ngai, ihoya rĩakwa no rĩmwe tu Mwathani, ndũkanareke hagĩe mũndũ ona ũmwe ũkora tiga mũndũ wagwĩte. Paulo arũgamire akiuga gũtirĩ mũndũ ũkũra no marikabu nĩ ikora. Ithuĩ Ngai twahoya ona ũtonga witũ ndũgathinĩkane, ona hinya witũ ndũgathinĩkane, kĩrĩa tũhete gĩtigathinĩkane. Ũtonga witũ ndũkũra, iheo citũ itikwanangwo, iheo citũ itikwanangwo, iheo citũ itikwanangwo. Kĩrĩa tũrathimeire nakĩo kĩgongona-inĩ gĩtikũra ona gĩtikwanangwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa iheo iria tũhete, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa tũtugĩte naguo, nĩ thengio nĩ tondũ wa iheo iria ciothe ũrekereirie kũrĩ athuri, kũrĩ atumia na kũrĩ anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Iheo icio ciothe ciĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndũkareke hagĩe na mũndũ ũmwe ũkũra, ndũkareke hagĩe na kĩndũ kĩmwe gĩkũra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nawe Saitani ũiyaga iheo cia andũ a Ngai, we ũhoragia iheo cia andũ a Ngai, ndũkũhota kũhoria iheo cia andũ a kĩgongona gĩkĩ, iheo cia andũ arĩa mathikagĩrĩria. Ũtungata ũyũ ndwĩhota kũũthima, ndwĩhota kũũhoria, ũheanĩirwo igũrũ, ũũgĩ ũrĩa wamoheanĩirwo igũrũ. Nĩ thengio nĩ ũũgĩ wa kĩgongona, nĩ thengio nĩ ũũgĩ wa kiugo kĩa Ngai ũheanĩirwo igũrũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra nĩ thengio nĩ iheo iria tũhete, thengio nĩ ũtungata ũrĩa tũhete, thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twambararia rĩtwa rĩaku Ngai, nĩ thengio nĩ ũtũiguĩte kiumia gĩkĩ, nĩ twarũgamire mwanya-inĩ na ithenya-inĩ tũkĩhoya nĩ tondũ wa mweri 25. Ngĩkwĩra Ngai ndũkareke kũgĩe na ũndũ ũgũtũma rĩtwa rĩaku rĩage kũgocwo kana rĩnyũrũrio. Nĩ nyonete wĩ Ngai, nĩ nyonete wĩ Ngai. Ona rĩu no ndĩrakũhoya Mwathani, nĩ tondũ wa ciana iria inyitĩtwo nĩ thirikari, gũtirĩ mekũhota kũragĩra cero thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndũgamĩte ithenya-inĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya ona thĩ ĩno yothe, kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩkĩonagĩra na gĩkĩiguagĩra, kĩmenye Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai ũrĩa ũhingagia ciĩranĩro. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa mataũkĩtwo, nĩ tondũ wa andũ arĩa mataũkĩtwo ihoya rĩa thayũ. Nĩ ũtũkinyĩrĩirie ũtugi ũyũ, nĩ ũtũkinyĩrĩirie thayũ ũyũ. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, ti itherũ nĩ ũtũiguaga. Ici iheo nĩcio ndĩrenda ũtũgitĩre nacio, ũtũmenyerere nacio, nĩgetha itungate mũhuro wa riũa, itungate thĩ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ mĩgambo ngwaria na mĩgambo ĩno nĩ ĩkũhinga, kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩkĩonagĩra, thĩ ĩno ĩkĩonagĩra. Watwĩrire Ngai kĩgongona kĩa ma, ona kũrĩa thamaki mehingagĩra ona makĩaria na mĩhehu, tĩri nĩ ũiguaga. Ndaria tĩri ũyũ ũnyerare, ũitangĩki wa thakame, ndaria tĩri ũyũ ũigue mĩhehu ĩrĩa yaragio nayo, ĩũrutũrũre mũgambo mũnene, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩaku kĩigue na gĩtaũkwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩithi, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri, nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. Gĩkĩ no kĩheo, kũhoya no kaheana. Twakĩgitĩrithia moko-inĩ maku, twakĩgitĩrithia thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ ndĩrenda tĩri ũyũ Mwathani, mĩhehu ĩrĩa tĩri ũyũ ũiguĩte, wanĩrĩre mũthenya barigici, no nyarare kũrĩa gũcirĩirwo ũru wothe wĩgiĩ bũrũri ũyũ. Tĩri ũyũ nyarare, tĩri ũyũ nyarare, ndagwatha ũnyarare tĩri ũyũ kũrĩa guothe gũcirĩirwo ũhoro wa ũiti wa thakame, ũhoro wa ũnũhu wa ciana. Nĩ twarega tĩri ũyũ nyarara, kĩrĩa gĩothe ũiguĩte gĩtaragocithia Ngai witũ
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ Ngai ũkwĩgocithia na Ngai ũgwĩka maũndũ manene. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ambararia moko maku na igũrũ. Ndagitĩrithia thuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi na thakame theru ya gatũrũme. Roho wothe wa kwĩrĩhĩria kũrĩ moko maya mothe mambararĩtio maroretio na kũrĩ we Mwathani, ndũgũtũkinyĩrĩra ithuĩ, ndũgũtũkinyĩrĩra ithuĩ. Roho wa gũtũguoyohia ndũgũtũkinyĩrĩra ithuĩ, ndũgũtũkinyĩrĩra ithuĩ. Ona mĩciĩ-inĩ itũ, ona nyũmba-inĩ citũ, ona mawĩra-inĩ maitũ marĩa tũraruta, ona project-inĩ citũ, roho ũyũ ndũgũtũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũigua, na ithuĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũnenehia na gũkwambararia mũno Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai, nĩ ndakwambararia mũno Ngai. Tũhe roho wa kwĩnyihia mũno na roho wa gũgwathĩkĩra mũno, nĩgetha tũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku na tũtaũkwo nĩ mũgambo waku. Waragia na ngerekano, arutwo aku makaga gũtaũkwo o nginya magĩkũria Jesu kĩgongona gĩtheru, ũkĩmera nĩgetha marora makaga kuona na mathikĩria makaga gũtaũkwo, nĩgetha ũndũ ũcio ũkinyanĩrie ihinda rĩa kwambwo gwaku. Ndũkae kũhũrwo, ndũkae kũnyarirwo ihinda rĩtarĩ ikinyu. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengio nĩ roho wa ũũgĩ ũrĩa ũtũheaga kĩgongona-inĩ, tũkaũhũthĩra tũkĩaria, tũkaũhũthĩra tũkĩina, tũkaũhũthĩra tũgĩkũhoya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũhe ũtaũku na ũmenyo, nĩgetha kwarorwo gũkaga kuonwo, gwathikĩrĩrio gũkaga gũtaũkwo, no mũgambo waku nĩ tũwarĩtie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ itheru, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩ hinya. Ndagũtĩĩa mũno we mũrĩithi ũrĩ ũhoti, korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Tuge wega na ithuothe tuge Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Tanyita igongona rĩaku rĩa ngatho ũrehaga kĩgongona-inĩ, na tũrorete kwaria kiugo kĩa Ngai, tũrorete kũhoera iheo. Kĩheo kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo rutĩte ha kĩgongona-inĩ, wekere thabihu yako hapa. Nĩ igongona rĩa ngatho. Ainithia meku karaja koko milio moja. Hallelujah. Rugama ina igũrũ, rute igongona rĩa ngatho, na tũrute rĩrĩ igongona rĩa kũgĩtĩrithia iheo citũ. Igogoza mũthamaki yũrĩa matharĩkĩte mawĩko makũgegania igongona rĩrĩa ngũruta rĩtĩkĩrĩke harĩ we tondũ rĩtĩkĩrĩka indo ciothe nĩ kũrĩ nĩguo ndĩinaga wĩimĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩ nĩguo
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tara mundu ucio muriganĩtie tamuria tiriri iwe menyire weta ukirwo ri tania kuhega story gake rĩrĩa taukirwo na rĩrĩa menye no thikĩrĩrie wega to nĩ ngũkũria ũyũ wakwĩrire atĩa atĩ wetaũkirwo Januari. Bwana asifiwe sana. Ngũtũra noro wa manyamũkĩte maeni tondũ maeni nĩ moru matige mwathani wao matungatĩre maeni tigũrũgama na kĩoto kĩrĩa kĩahotanire kĩrĩa kĩarĩ na mwathani na nokĩo kĩarĩ na Musa akĩhotana Misiri Thu yakwa na ndikamuma thutha rũgama na kĩoto kĩrĩa kĩahotanire kĩrĩa kĩarĩ na mwathani akĩhota ũgĩ wa thĩ na nokĩo kĩarĩ na Musa akĩhotana Misiri Saitani nĩ thũ yakwa na ndikamuma thutha ĩtũtũra noro wa manyamũkĩte maeni tondũ maeni nĩ moru nĩmo matũmĩte andũ aingĩ matige mwathani wao matungatĩre maeni kũu nĩ gũtigwo theri marũmĩrĩre nduma mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna nĩ wamĩrĩire ng'aragu ya matukũ 40 na ningĩ no wamĩrĩirie gũcirana nene ya thĩ ũkĩona nĩ ũhoro wa maũnyitĩte kĩhoto mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna nĩ wamĩrĩire ng'aragu ya matukũ 40 na ningĩ no wamĩrĩirie gũcirana nene ya thĩ ũkĩona nĩ ũhoro wa maũnyitĩte kĩhoto nĩ twambararie imoko tũrume nyamũkane weno tũmĩrume tũmĩkane ũcio nĩ mũrimũ mũru nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega tũmaga mwana na ithe marutanĩre bara gũtũra nara wa manyamũkĩte maeni tondũ maeni nĩ moru nĩmo matũmĩte andũ aingĩ matige mwathani wao matungatĩre maeni kũu nĩ gũtigwo theri marũmĩrĩre nduma kũrũgama na kĩoto kĩrĩa kĩahotanire kĩrĩa kĩarĩ na mwathani akĩhota ũgĩ wa thĩ na nokĩo kĩarĩ na Musa akĩhotana Misiri Saitani nĩ thũ yakwa na ndikamuma thutha haleluya. Bwana asifiwe sana. Akwĩra atĩa mũndũ ũcio akwĩre menyire rĩ kwĩmenya kwa mũndũ kwa mbere nĩ gũtiga maheni. Mwathani erogocwo. Ngũrũgama na kĩoto kĩrĩa kĩahotanire kĩrĩa kĩarĩ na mwathani akĩhota ũgĩ wa thĩ na nokĩo kĩarĩ na Musa akĩhotana Misiri Saitani nĩ thũ yakwa na ndikamuma thutha mwathani no anyonirie kũmĩrĩria mathĩna nĩ wamĩrĩire ng'aragu ya matukũ 40 wamĩrĩire gũcirana nene ũkĩona nĩ ũhoro wa maũnyitĩte kĩhoto gũtũra noro wa manyamũkĩte maeni tondũ maeni nĩ moru nĩmo matũmĩte andũ aingĩ matige mwathani wao matungatĩre maeni kũu nĩ gũtigwo theri marũmĩrĩre nduma gũtũra noro wa manyamũkĩte maeni tondũ maeni nĩ moru nĩmo matũmĩte andũ aingĩ matige mwathani wao
sana. Ikarai hivi. Ngai amurathime na mwike wega. Na muigano ni wega no tugi wa Ngai. Na hinya wa Ngai ukorwo ri iguru rianyu. Thayu wa Mwathani utoranaga na andu aria maraubatara. Gikeno kia Ngai kionekaga kuri aria maragitia. Bwana asifiwe sana. Muthenya wa umuthi ni tuigite ni tukugeria kana ni tukuhoya ni tondu wa iheo iria Ngai arekereirie nyumba-ini yake na tutingiingira uguo tutambite gutaukwo ni maundu meri matatu. Haleluya. Ni igana mahenanirie kiroko giki ona kana muthuri uhenirie ni wega kumbura ona kana mutumia uhenirie. Haleluya. Ikando guko mari atheru atia Mwathani gutiri no muhenanirie no wetirie mbeca na njira ya maheni getha wone fea oiga hai hakiaga kuhigari maheni ma uge ti maheni ma biu ni maheni ma ki ni mumoi macio andu a Ngai Mwathani arogocwo murenda guthondeka inyu muri honoku mutiri nginya maheni ma uge. Haleluya. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ni kuri uria kanitha ukoragwo bangitwo na ni kuri uria kanitha ukoragwo wibangite na nduiganagira niguo ni ukoragwo na uru na mubango ucio na ni ukoragwo na ruo na andu aria mahetwo wira o kuria mahetwo. He kindu gitangirekererio thiini witu ni tondu wa kuruo ruu. He kindu tutangiona. Haleluya. Mwathani arogocwo. Kuri uria pastor itoka wa bangite timu uyo kurugamirira haha uyo kurugamirira sai uyo kurugamirira migate tondu na wale ndungikiria tothi igiri uyo kurugamira kina tondu ungiariria uru. Haleluya. O haria mundu akoragwo ahetwo wira na o uria mundu akoragwo arathimirwo ni arathimirwo. Angĩkorwo nĩ ũiguaga ũiru nĩ mũndũ ũcio ũngĩ department-inĩ ĩyo arĩ nĩ thĩna waku. Nĩ thĩna waku. Iganĩra na ũigue wĩ mũkenu. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ndatũhithaga ndundu na twaragia ũhoro wa Ngai ũiguaga. Tũhoyaga Ngai ũtũthikagĩrĩria na Ngai ũrĩa hunjagia ndarĩ muku ndarĩ rũthũũro na ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Harĩa ũrĩ ũrarutĩra wĩra wa ũtungata igane na angĩkorwo nĩ ũraigua ndũiganĩire nĩ mũndũ ũcio wĩ hau nĩ thĩna waku kwa ihinda rĩrĩ. Ihinda rĩa kinya rĩa Ngai kũgarũrania no egwĩka atĩa? No ekũgarũrania. Kĩheo kĩagaga thĩinĩ witũ na iheo ciagaga gũkinyanĩra thĩinĩ witũ nĩ meciria mathũku. Twĩ haha mũrango ũrĩa ũngĩhingwo ithuothe no tũthiĩ matu-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩona Jesũ. Haleluya. Gũkũna no tũine rwĩmbo na rũiguĩke nĩ mbicaga kuona Mwathani. Takinya no ukiuma harĩa nja
wona mũrũ wa thoguo kana mwarĩ wa thoguo mwathani ũrĩa ũkũmicaga kuona gũkũ ndarĩ thĩinĩ, tondũ ũcio nĩwe ũranyarara mũno, na ũcio nĩwe mwathani wa mbere. Kĩu nĩkĩo kĩheo kĩa mbere kĩrĩa Ngai akũhete gĩa gũtĩĩa. No twĩ gũkũ thĩinĩ kwanja tũrorwĩkĩra harĩa, ndũĩ mũini rwĩmbo rũu nĩ mũrathime, Bwana asifiwe sana. Onayo ũngĩthirĩrĩka ta nĩmicaga kuona mwathani, thiĩ mũkanyue cai. Mwathani akagĩra kĩ? Cai-inĩ. Mwathani akagĩra ngurubu-inĩ iria tũrĩ thĩinĩ wacio. Jesu ũcio tũmicaga kuona twĩ gũkũ thĩinĩ, korwo nake nginya wĩ gwaku mũciĩ, korwo nake nginya wĩ biacara-inĩ, ona mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ, reke ũkorwo nĩ mwathani ũmicaga gwĩka atĩa. Na ithuothe twĩ gũkũ, reke ndĩmwĩre nĩ tondũ wa kũmici kuona mwathani. Ngai arathime mũini ũcio wa rwĩmbo rũu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no ciĩko, mũrorere witũ, mwarĩrie witũ nĩ ũragiria Ngai onekane thĩinĩ witũ. Paulo aragia na Timotheo tondũ arĩ mwana wake, akamũtara tondũ nĩ amenyaga Timotheo arĩ na wĩra ũrĩa ehokeirwo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ na wĩra ũrĩa mwĩhokeirwo nĩ Ngai, na mũndũ enda kĩheo gĩake kĩgimare na kĩgitĩrwo wega, amba ũkĩgitĩre na meciria maku. Ĩ nĩ thũire ng'ania, ndamuona njiguaga atĩa? Ng'ania handũ haha arutagĩra wĩra rĩ, ndĩmũthiagĩra nĩkĩ? Nyendaga arutwo ho hekĩrwo ũũ. No ũcio nyonaga agĩrĩire kũmũkĩra, amba ũgitĩrithie kĩheo kĩa Ngai na meciria. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana, twĩ hamwe andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Nigetha kĩheo kĩu kĩgitĩrwo wega, gitĩra rũrĩmĩ rwaku, rũrĩmĩ rwaku. Mande nĩ kwahapenire ngĩthiĩ thoko Gĩthũrai kũgũra itũngũrũ ciakwa cia kũrĩa. Mwathani arogocwo, no ndagĩthiĩte o bata ũngĩ, no nginya njige hau itũngũrũ. Ndathiĩte thoko kũgũra itũngũrũ nĩgetha mũthikĩrĩrie we, tondũ hau nĩ hamũkenagia mũno. Bwana asifiwe sana. Twĩ kũu twathiĩte na Reverend Joe, tũgĩtũngana mũthuri ũmwe wa kĩgongona gĩkĩ, ndanyonaga, ngĩmũria mũthuri worĩire kũ? Akĩnjĩra ni o ũrĩa wanjĩrire guothe nĩguo gwathire. Na kĩhunjio kĩu nĩkĩo njiguire mũkĩhunjĩrie rũcinĩ thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 13. Ndamũria, mũtumia nĩwe watũmire ume kĩgongona-inĩ na ume wega-inĩ wa Ngai? Akĩnjĩra nĩ karũrũma gaka. Ndeciragia nĩ kana, ngĩmũria gatumia, ngĩmwĩra ĩ tiga kũmwĩta gatumia, to tithuĩ twagũthurĩire. Mwathani arogocwo. Nĩ wona kuona mũndũ ũcio akĩruta wĩra, ũkaigua ruo ngoro na ũkamwĩhĩtĩra gwĩ kĩheo gĩaku ũtangĩona. Tarekei twambe tũtige gwĩcirania ũru, tarekei twambe tũtige gũteng'era gwĩka maũndũ matangĩgocithia Ngai. Ngai ũyũ tũraria ũhoro wake rĩ, no ũyũ tũhete iheo ici rĩ, maandĩko moigaga twĩciragia meciria make. Na ndũngĩenda Ngai ũtendete mũndũ ũrĩkũ? Mũndũ ũcio mũrarutithania wĩra nake nĩ ũmwĩciragia meciria ma thayũ. Mũndũ ũcio mũheagwo wĩra nake wa gũthambia indo cia kanitha nĩ ũmwĩciragia meciria ma thayũ. Tarĩu kawabici gaka nĩ karũagĩrwo mũno, gaka gakwa.
no kurugira munene cai acio mehora moria ki ni uiguite ta macuritie cai ni uiguite migate micuru ni kurutana ndiraruta ni uiguite migate micurie aria meguku ni uiguite kindu githukitio uramaiguira uiru niki ni kiheo kiriku urenda kwamba kugitirithia muthenya wa umuthi tabogie na meciria matheru tabogie na ngoro theru tabogie na uigiririki wa miario tareke muonere waku ukorwo wi muonere wa kiroho ni hari kindu kingi kingituma iheo citu ciage kugitirwo roho wa uiru uiru ndungihota guturia uiru rwa tabokinyi hau uguo uiru ni ugurukagia ki urenda kunyua dawa cia mathare niki ni tondu wa roho wa uiru uiru ndungihota guturia ta weinere rwimbo ruu tondu nini ni urainira ukiina na thauti ya thi umenyere ni urainira no ru ngwenda weinire na weinira na thauti nene uria uinaga gwaku wi mugunda wi bafu ugithambia indu uiru ndungihota guturia kirikaniro uiru ni mukwanirira ka mutikwanirira githe ti heo citu turenda igitirwo githe ndienda gukuonia kuria turathinga ki mianya na marima tondu kuri na undu uria Ngai ahaririirie kigongona-ini giki uiru ndungihota guturia uiru gwika mitwa uiru uthukagia ngwataniro yaku na Ngai mwihitwa uria wihitiire gutungata Ngai ugathuka tu tondu wa uiru Bwana asifiwe sana mwathani erogocwo uiru uthukagia ki meciria guthuka niki niĩ ti nĩ ndoiga nĩ inyuĩ ũguo wakwa wĩna roho wa ũiru no tũgwĩkire deliverance tondũ wĩna roho wa ũgũrũ mũkwendaga iheo igĩtĩrithia atĩa mwathani nĩ ndoka ndekĩrĩra iheo ici rũirigo haleluya ndĩ ndagĩtarĩ nĩ ndagita oi abothece cindano nginya ciama nigetha mundu eke atia na mundu uria mwega ni uria utarakũhitha ndundu kana tiguo githe mutio ni turogoragwo haha tukihoya Ngai uyu ni hinya waku haleluya ndagitĩrithia gĩkĩ asawe ni hari gĩte kũgitĩrĩka tondu kiu gĩ thĩinĩ waku kia ũiru ndakĩgitĩrithia itakwĩrĩte nĩ niĩ ngorio handũ ha gũkĩgitĩrithia mũgũrũkire githe ti wega ambĩte gũthecwo ambia ki atia ndakĩgitĩrithia iheo cia andũ arwaru na agũrũki we nĩ rwĩmbo ũiru ndũngĩhota gũtũria teka ũguo nĩkĩ hau mũtaranĩrĩra tondũ nĩ ũramenya wĩna gathĩ ũiru ũrwaragia gwĩka mĩhĩtwa ũrĩa ũkwĩhĩtĩte mĩhĩtwa nĩ igana maigua ta mekũhonoka ũhoro-inĩ wa ũiru nĩ ndĩramuona tiga kũinama Bwana asifiwe sana tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩra haiya ũiru ũthũkagia ngwatanĩro ũiru ũthũkagia kĩrĩkanĩro na niĩ ndahonoka biũ ũhoro wa ũiru tondũ ndikwenda gwĩtwo mũgũrũki kana gũthũka meciria nĩkĩ Pastor Lucy Bwana asifiwe sana
na ndakwĩra ũguo nĩguo Paulo aragia na Timotheo, ciana iria aciarĩire korokoro-inĩ aragia nacio, cikamũthikĩrĩria, na cioimĩra na gũkũ njarĩ ikaruta wĩra mwega wa kũgocithia Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haya, mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa tanjĩra atĩrĩ, ũnjũragia kĩ, rĩu nĩ ũramenera kĩ? Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmenagĩra kĩ? Ũguo ũkoragwo wĩ ICU rĩrĩa ũrame, ta mũrore wega na mũkũrĩre maitho. Ũguo rĩrĩa ũramena rĩ, ũkoragwo wĩ mũrwa, nĩ tũtarĩ tũramenya wodi ĩrĩa ũkomete. Na rĩu to tũrorete kuma wodi-inĩ icio cia rũmena, nĩgetha iheo citũ igitĩrwo nĩ Ngai, no nginya twĩtĩkĩre. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa, tathiĩ na mbere, ũthũkagiai. Mwago waneneha andũ moige. Nĩnjũĩ tarĩ mũtingĩrũmenya. Ndiona nikone niwe ndingĩrũmenya. No ũkorwo ino kĩendaga na ũtekwenda. Rũrore nyĩmbo-inĩ cia kĩroho. Bwana asifiwe sana. Tondũ tũrenda iheo iria tũhetwo nĩ Ngai igimare, na Ngai acihithe. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta mũndũ ũraingĩra mbara-inĩ agatarĩrio ũrĩa mbara ĩhana. Atĩ nĩ 346 nyĩmbo ici cia kĩroho. Ũmenye ona niĩ ũrona haha, niĩ ndingĩrũina korwo nĩ niĩ kĩ? Korwo nĩ niĩ we. Bwana asifiwe sana. 346. Haya, tambĩrĩria kĩbungo kĩa mbere. Abotige hanini na mũtikambĩrĩrie tarĩ kwaria mũraria, mwambĩrĩrie nĩ kũina mũreka atĩa. Alafu rĩ ũkoiga ha ũiru ũhinga ũkamenya Ngai ũcio nĩ ũgekĩra rĩtwa rĩaku hau hohi na ngoro, ndũkanĩrĩre ndũkamenyeke, tondũ wĩtuaga mũndũ mwe. Tondũ wanĩrĩra pastor ina athikĩrĩrie mũno, aigue hohinga no wĩho. Chairman ũcio ũrona hau Bwana asifiwe sana, athikĩrĩirie mũno, aigue ha rũthũro no. Ũguo kĩkĩra rĩtwa rĩaku ndũkanĩrĩre mũrũ wa ithe witũ, mwarĩ wa ithe witũ, tondũ ndĩmwendete, tũtikwenda kũrutana kĩ? Andũ a Ngai twĩ hamwe. Mwathani arogocwo. Nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo iga, oya imonio, ona yũmenye ũrĩenda, na ũhoe ũmenye ũrĩenda. Ngoro kũrathimwo ĩkĩra rĩtwa rĩaku hau. Eheria rĩtwa rĩaku hau ha njukũ. Hau ha mahoya ĩkĩra rĩtwa rĩaku. Hoya Ngai ndũkagũrũke. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, wĩrute hau ũkaga kũhunjia nĩ ũndũ wa kũmenwo. Ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ nina. Ũiru nĩ mũrimũ ninaga kĩgongona. Ũmenye niĩ nĩ kũrabu ndĩreka atĩa. Inyuĩ mũthiĩ na mbere na rwĩmbo na niĩ ndĩ DJ. Haya. Bwana asifiwe sana. Rekei tũcokere DJ aruga.
Arauga twambĩrĩrie rĩngĩ na tũtongorerio nĩ mũndũ ũkũhota gũtongoria wega. Haleluya. Wenda waigua nĩ ndario ũkamenya nĩ kũrapu haku. Mwathani arogocwo. Ukamenya Ngai jeheria, eheria rĩtwa rĩakwa ha. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo hinga. Ngai jeheria hau ho hinga. Ndahoya kũhonio Mwathani. Ngai he roho wa ũgĩmenye ũrĩa ũrenda. Ngai athũire mehia na maheni. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ taroraga. Ngoro citũ itikarware. Rekei tũikare mahoya-inĩ na tũhoe Ngai tũtikagũrũke. Ngai ũtũteithie tũtikagũrũke. Kũgũrũka Ngai ũteithie tũtikagũrũke. Haleluya. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena. Ona ũcio menete nĩ ndamwenda ũmũthĩ nĩgetha kĩheo gĩakwa kĩgitĩrwo. Gũtirĩ ũthũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na tũtigũkua na ũiru. Ambai muge ameni. Semeni amen. Githĩ to ũrakĩĩkĩra harĩa ũreyona kana ũrenda gũthondeka we wĩ perfect? Mwathani arogocwo. Mwathani agocwo. Haleluya. Ngai witũ arotũteithia nĩgetha iheo citũ igitĩrwo nĩ igũrũ. Nĩ kũrĩ maũndũ tũrabatara gũthengia. Nĩ kũrĩ na ũgima ũrabatarania wonekane. Nĩgetha kĩheo gĩaku kĩgitĩrwo nĩ ũrabatara kũrutĩra rũrĩmĩ rwaku wĩra. Meciria maku nĩ ũrabatara kũmarutĩra kĩ? Nĩ tũranyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Tacokerai rĩngĩ kĩbungo kĩa mbere. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo hinga. Oyai Ngai mũhonio. Hoya Ngai. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga. Mũrimũ wĩtagwo njukũ wĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena. Ũthũkagia irĩkanĩro. Ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninagaru. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana. Andũ a itũũra mamenane. Othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia ciorĩa kĩũru. O mũndũ aragia ciorĩa kĩũru. DJ arauga tũkinyie hau. Ũcio waragia ũru igũrũ rĩake, waragia ũru igũrũ rĩake nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. O mũndũ aragia ciorĩa ũngĩ. Tiga kwaria ũru igũrũ rĩa andũ arĩa Ngai ehokeire wĩra. Bũrũri andũ mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ kũninana mekaga atĩa? Ta rĩu rũmena rũrĩa rũrorete kũhandwo bũrũri nĩ ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ngaregana na rũmena rũu. Na atongoria mũtiĩhota kũhanda rũmena rũrĩa mũrenda kũhanda thĩinĩ wa bũrũri wake. Mũtiĩhota na mũtikahota nginya Jesũ akagĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra atĩrĩrĩ, waragia ũru igũrũ rĩa mũndũ ũcio mũriganĩtie nĩkĩ? Waragia ũru igũrũ rĩa andũ arĩa me kitchen nĩkĩ? Ũrenda kũmaruta wĩra nĩwe wamahete? Waragia ũru nĩ andũ a kĩgoco nĩkĩ? Nĩwe ũkoragwo mahete wĩra ũyũ.
waragia uru ni tondu watungatĩri arĩa mekuo nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Tũkire nĩgetha tũgitĩrithie iheo citũ, no nĩgetha igitĩrwo rĩ, nĩ kũrĩ na areas tũrabatara kũhutia nĩgetha Ngai aigue tha. Athina kiuta atĩ mũroconoka ndwenda njamba ya mothe ĩrutĩire Ngai rũrĩriga rũkĩoneka nĩ gĩthĩarĩ weng'ania githĩ timũkĩreke ndĩmumbũranie ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmũrie ũmwĩre Ngai ta makatikuga nĩ njũĩwo gũkũ ũguo. Weng'ania ona ngũkumbũra nũcio mwarĩtie nake ngamũyoraro ndundu ĩyo mũraire nayo ndĩngĩthukithia ngũkumbũra thekererwo wana wa Ngeithio cio mũriganĩtie ũmwĩre nĩ twaheo kamweke ga gwĩthara. Wui, Ngai nĩ anjiguĩrĩra tha. Mwĩre na hinya Ngai nĩ anjiguĩrĩra tha. Nĩ ndaheo kahinda ga gwĩthara. Ũguo kĩheo gĩakwa nĩ gĩkũgitĩrithio. Bwana asifiwe sana. Weng'ania onawe ithano ngũkumbũra nũcio mwarĩtie nake ũkamũyoraro ndundu ĩyo mũraire nayo ndĩngĩtukithia ngũkumbũra ũthekererwo waga gwĩthara tomahoya kakaka na ũkũnarũ twarwĩmbo kukungũrwĩro ndũgwĩro ekaga ũhoro akinya hau mũmbi maithombe Ngai aheo wĩra wake atire magiri. Mwathani arogocwo. Ngai arekwo arute wĩra ũrĩa wake atire magiri kũrĩa mairi gũkĩte Ngai amati na tondũ Ngai nĩ ithuĩ ahũthagĩra rekei tũtire magiri na tũmairige wega. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ ithuĩ ekaga atĩa? Ngai nĩ wekaga atĩa? Mwathani arogocwo mũno. Nĩ igana maraigua ta mekwĩricũkwo ũhoro wa kũgitĩrithia iheo ciao tondũ rĩrĩ we ona kũndũ kũingĩ he mũndũ wĩ kũndũ guothe haha. Take tũingĩre kĩbungo gĩa 4 thĩinĩ wa 346. Tacokera kĩbungo kĩu gĩa 4. Bũrũri o wothe andũ othe haleluya. Rũrĩmĩ rwaku nĩ rwetĩkĩra kũhonoka to rũrĩmĩ rũrũ rĩ rũtikũnyitanĩria. Waria ndeto cia mũndũ ũru ũcoke nĩwe ũrathiĩ kũhoera andũ thibitarĩ, ũcoke nĩwe ũrahunjia. Bwana asifiwe sana. Ũguo no nginya tũgite. Taingĩra kĩbungo gĩa 5 na wĩinĩre kĩu wĩinĩre. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ, mũndũ akeiya ũndũ ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, andũ othe nĩ agũrũku. We nĩ mũini wa rwĩmbo. Tarĩu gũtirĩ, tarĩu nĩ kũrĩ andũ matarĩ ũndũ ũngĩ mekũnyita. Ona mainũka mũciĩ ũmũthĩ mũthomire ha nawe tiga ũmũthĩ wera tũtinahunjio tũgwĩtagwo wagũrũki. Ũmũthĩ gũtiuma gĩtho. Niĩ ũmũthĩ ndiũĩ kĩrĩa ndagĩtarĩ ekũnyuĩte na ũmenye nĩ ndagĩtarĩ egũkĩregete kũnyua ndawa nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ũndũ tũkwĩragwo tũgwĩtagwo na kwanja ũgekĩra kĩnigo nawe tiga. Nawe twĩtĩtwo agũrũki tũkarorana hamwe. We
Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ rwĩmbo tũreka atĩa? Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ mũndũ akehia ũndũ ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria. Ũguo rĩrĩa ũrenda gũthũkĩria mũrũ wa thoguo wĩra harĩa arutagĩra kana ũtungata ũrĩa ahetwo nĩ kũgũrũka wĩ mũgũrũ nawe tiga. Rĩu wathiĩ ũkuga atĩa? Ũgũthomirwo kũ? Bwana asifiwe sana. Tondũ kũrĩ andũ mathiaga magatarĩria wega mũno. Ũmũthĩ kanitha-inĩ tũthomithirie ũndũ mũna, pastor witũ atwĩra, bishop witũ atwĩra, athuri matũtongoria wega, no ũmũthĩ gĩthomo gĩtinarĩka wega. Nĩkĩ? Bishop okire na maũndũ ndiũĩ kana nĩ stress ima nacio. Niĩ ndirĩ na stress. Bwana asifiwe sana. Githĩ mũtietirie thayũ mahoya manyu makĩiguagwo? Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ tũgwĩtagwo o agũrũ tamakama nginya ndegũconokagĩra atungatĩri. Ithuothe twĩtirwo. No kaĩ nĩwe ũraina haha wanĩrĩ kwanja haha kũrora meciria ũraina na thauti tondũ nĩ ũho. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ mũndũ akehia ũndũ ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria. Ũguo agũrũki mathũkagia wĩra wa mũndũ ũcio. Nĩ aigana mahona? Toyai moko andũ arĩa mahona. Bwana asifiwe sana. Ũguo na mũtima arwaru inyuĩ na mũtiramenya. Haya, reke tũthiĩ kĩbungo gĩa 6. Haya, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata mĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago waneneha andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ na wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia. Nĩ njũĩ nĩ harĩ mũndũ mwĩndũgũ mũno mũringanaga kĩ? Itherũ rĩtikwenda wĩra-inĩ wa Ngai. Itherũ rĩtikwenda wĩra-inĩ. Reke ndĩmũinĩre kĩu na mũthikĩrĩrie. Sawa? Mũthikĩrĩrie ciugo na mũtigathikĩrĩrie thauti. Katiguo tũigaga tene. No na mũgambo mũthikĩrĩrie tondũ no Ngai ũheana. Hallelujah. Mwago waneneha andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ. Tiga kuga ũcio nĩ tũringanaga kĩ? Tiga kuga ũcio nĩ tũringanaga. Thikũ ici andũ matirenda itherũ, na ti andũ othe moĩ itherũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkĩhimbũrie maandĩko matheru ma Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo. Timotheo wa kerĩ 1. Ndiũĩ kana nĩ harĩ ũndũ wataũkwo. Nĩ harĩ ũndũ mwanyita andũ a Ngai? Nĩ harĩ ũndũ mwanyita rwĩmbo-inĩ rũu? Nĩ harĩ ũndũ wataũkwo na wemenya? Hallelujah. Humbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo marũa marĩa Paũlũ mandĩkĩirwo Timotheo 1 ma kerĩ 13:53. Twambĩrĩrie harĩa 8.
twaima maundu-ini macio mothe maria mohaga mundu ri roho wa uiru, roho wa uhinga, roho wa rumena, tondu ithuothe ndiretikia ni twahonio, ithuothe ndiretikia turi ohore, na ndiretikia Ngai ni ekugitira kiria tuhete. Bwana asifiwe sana. Kiria Ngai akuhete ni ekugitira, na aria nimi ciao itondoiraga Ngai ni egutheria miario yanyu. Mukiaria kiugo kia Ngai ni kiriiguikaga, mukihoya Ngai ni ariguaga ihoya rianyu. Mwathani arogocwo. Mukiambararia moko manyu na iguru, ngwenda kundu guothe arume mahoithagie makioyaga Ngai uria wa ariho mugunda wa Edeni. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai aromuteithia na Ngai aromuhe uhoti. Marua ma Paulo maria mandikirwo Timotheo maria ma keri 1 kwambiriria haria 8. Giki ni kiugo kia Ngai uria turenda agitire iheo ciake, agitire wira wake kigongona-ini kiriku giki. Maandiko maroiga atiriri undu ucio ungi ithu tutiuma hau rwimbo-ini tero ucio muriganitie hakiri uguo ri ndukanaconoke ukiumbura uhoro wa Mwathani witu. Toiga thutha wakwa na uge na hinya woima uhinga-ini ri, woima uguruki-ini ri, woima rumena-ini ri, wona wohoro maundu maya mothe ri ndukanaconoke, ndukanaconoke. Uga na hinya ndukanaconoke ukiumbura uhoro wa Mwathani witu, kana uconoke ni undu wakwa ni njohetwo ni undu wake. No riri itikira kunyaririranĩrio na niĩ ni undu wa uhoro uria mwega kuringana na uria uheagwo. Bwana asifiwe sana. Riu nitwakura, nitwakura. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Rugama na iguru na uige Biblia thi. Hallelujah. Uga thutha wakwa, Ngai ndigaconoka kwanĩrĩra na kuga wi Ngai, ndigaconokera wĩra ũyũ, ndigaconokera ũtungata ũyũ, ndigaconokera ũtungata ũyũ, kwĩ riũa kwĩ mbura, ndigaconokera ũtungata ũyũ, gwĩ thĩna na kũrĩ gĩkeno. Ndagũthaitha Ngai ũndirikane. Ambararia moko maku na igũrũ. Ndagũthaitha Ngai ũndirikane. Kĩrĩa ũkũhe na kĩrĩa ũhete wĩra-inĩ waku nĩ gĩgũgũteithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai nĩ ngũgũteithia, ndigũconokera kĩgongona gĩaku, ndigũconokera kwanĩrĩra na kuga wĩ Ngai. Theria moko maya Mwathani, maya nĩmo ndĩrĩa mbararagĩria arĩa othe arwaru na makahona, arĩa mohetwo makohorwo. Na tondũ nĩ ũtũhete kĩheo gĩkĩ Mwathani, twakĩgitĩrithia thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ngai ona arĩa manohwo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, ndigaconoka atĩ tondũ ndĩ muohe, ndigaconoka
kwaria kiugo gĩaku ona ndĩ muohe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndambararia moko makwa na igũrũ, ngĩgũthaitha ũhithe, ngĩgũthaitha ũngitĩre, na ũgitĩre kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wakwa, kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo ndĩ kĩgongona-inĩ. Ngai nĩ ndĩgũtĩithagia, Ngai nĩ ndĩkũgocithagia, hĩndĩ njagĩrĩru na hĩndĩ ĩtarĩ njagĩrĩru. Nĩ ndĩgũtĩithagia Ngai. Gitĩrithia kĩheo gĩkĩ gĩakwa, gĩkĩ ũhete nyũmba-inĩ yaku, gĩkĩ ũhereire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Saitani ndegũkĩona, Saitani ndegũkĩona. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndigaconoka kumbũra ũhoro wa Mwathani witũ Jesu Kristo, kana njonokere kiugo gĩaku. Paulo akĩra Timotheo mũriũ, kiugo kĩa Ngai gĩtiohagwo, kiugo kĩa Ngai ti kĩohe. Nĩ niĩ njohetwo ndĩ Paulo, no kiugo kĩa Ngai ti kĩohe. Ona andũ a Ngai mangĩkohwo, ona andũ a Ngai mangĩkanyarirwo, niĩ ndigetigĩra na ndigaconoka kuga Jesu nĩ Mwathani. Thank you, Lord. Nema wĩ Ngai, nema wĩ Ngai, nema wĩ Ngai, niwe Jehova Jire Ngai, niwe Jehova Jire, niwe Jehova Jire, Ngai ũtahotago. Nĩndagũtũgĩria,
tũtigũconoka kuga wĩ Ngai, tũtigũconoka kumbũra rĩtwa rĩaku itheru, tũtigũconoka kwanĩrĩra thĩ ĩno yuge tuge wĩ Ngai ũhotanaga, tũtigũconoka Ngai. Iheo iria tũhete tũtigũconoka gũtungata nacio. Thank you Ngai. Thank you Lord. Mighty name of Jesus. Tũtigũconoka kuga wĩ Ngai. Iheo iria itũhete nĩ igũtũma twanĩrĩre tuge wĩ Ngai. Tungata ũrĩa tũhete nĩ ũgũtũma twanĩrĩre tuge wĩ Ngai. Nĩtuonete wĩ Ngai. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Hakuna wa kufanana na Yahweh, hakuna wa kufanana nawe, hakuna wa kufanana na Jile, hakuna wa kufanana nawe, hakuna wa kufananishwa naye, hakuna wa kufanana nawe, hakuna wa kulinganishwa naye, hakuna wa kufanana nawe. Tumwabudu Yesu, tumwabudu kweli, tumwabudu. Hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kufanana na Njile, hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kulinganishwa naye, hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kufanana na Rafa, hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kulinganishwa naye, hakuna wa kufanana naye. Tumwabudu Yesu, tumwabudu
kulinganishwa naye. hakuna kufanana nawe, Hakuna wa kufanana na Yeshua. hakuna kufanana nawe, Hakuna wa kulinganishwa naye. hakuna kufanana nawe, Hakuna wa kulinganishwa naye. hakuna kufanana nawe, Hakuna wa kulinganishwa naye. hakuna kufanana nawe. Tumwabudu Yeshua. Hakuna
gutire ngai ungi ungiringithanio nawe. We niwe mwene iheo ciothe, na twacigitĩrithia na kũrĩ we mũrĩithi ũrĩ tha. Gitĩrithia kĩgongona gĩkĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Thank you, Lord. Gitĩrithia ũtungata ũyũ Ngai tondũ nĩ waku. Ũhithe mũno no ũhe indo nyingĩ nĩgetha tũhote gũgũtungata. Nĩ thengio Ngai. Ndirataũkĩte ũndũ ũyũ nĩ mũnene ũũ, no nĩ thengio nĩ tondũ wa kũũguũrĩria, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Thank you, Lord. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Sema asante, ewe Mungu wangu. Twasema asante, twasema asante, Baba twasema asante, ewe Mungu wangu. Wewe ni kimbilio letu, wewe ni kimbilio letu, wewe ni kimbilio letu, ewe Mungu wangu. Wewe ni kimbilio letu, wewe ni kimbilio letu, wewe ni kimbilio letu, ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Twasema asante, twasema asante, Baba twasema asante, ewe Mungu wangu. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Asante, Baba twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Baba wewe ni Alfa na Omega.
iheo ciitũ twaciĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru twetĩkia wĩ Ngai ndũkareke cianangwo nĩ ũrĩa mũũru ndũkareke ciĩhio Ngai kĩgongona kĩa ma ndũkareke ũtungata ũyũ wanangwo nĩ mũcukani ndũkareke ũthĩnjĩri ũyũ wĩhio nĩ ndamathia twĩrirĩirie gũgũtungata twĩrirĩirie gũgũtungata twĩrirĩirie kuga wĩ mũtheru twĩharĩirie kwanĩrĩra mũno thĩ ĩno tũkiuga we nĩwe Ngai tũtigũcoka mĩhĩrĩga-inĩ twĩ kiugo-inĩ gĩaku tũtigũcoka ũndũire-inĩ twĩ kiugo-inĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ hitha athuri aya Mwathani hitha atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ mĩtambo-inĩ na arĩa tũrĩ kĩgongona-inĩ arĩa Ngai makwendete na arĩa matwendete twĩ moko-inĩ maku twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru Ngai twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru we mũrĩithi ũrĩ ũhoti wĩ mũtheru Ngai wĩ mũtheru Mwathani wĩ mũtheru mũrĩithi ũrĩ tha nĩ tũgũgũtungatĩra na tũtigũconoka kumbũra na kuga wĩ Ngai tũtigũconoka kwanĩrĩra thĩ ĩno yothe tũtigũconoka kuga wĩ mũtheru Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũtigũconoka sifu Bwana daima sifu Bwana moyo wangu daima haleluya sifu Bwana moyo wangu sifu Bwana moyo wangu daima inua Bwana daima inua Bwana moyo wangu daima haleluya inua Bwana moyo wangu inua Bwana moyo wangu daima tukuza Bwana daima tukuza Bwana moyo wangu daima haleluya tukuza Bwana moyo wangu tukuza Bwana moyo wangu daima bariki Bwana daima bariki Bwana moyo wangu daima haleluya bariki Bwana moyo wangu bariki Bwana moyo wangu daima inua Bwana daima inua Bwana inua Bwana moyo wangu daima haleluya inua Bwana moyo wangu inua Bwana moyo wangu daima nĩtũgũkwambararia mũno Ngai nĩtũgũgũtũgĩria mũno Ngai nĩtũgũgũtũgĩria mũno mũrĩithi ũrĩ tha nĩ thengio nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũhitha iheo citũ nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe ũguũrio na ũmenyo kĩrĩa kĩngĩtũma wage gũtũigua na gũtũthikĩrĩria nĩtũherete mawĩhia na mawaganu maitũ na tũkamenya nĩtũgũgũtungatĩra nĩtũherete mehia ma nĩmĩ citũ nĩtũherete mehia ma meciria maitũ nĩtũmeherete mehia ma ngoro citũ gũthugunda gatua maũndũ ma waganu thengio Ngai nĩ thengio nĩ gũtũigua
rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ngai twakũhoya tũhe kũnyiha, tũtukane na athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tũtungate twĩ kĩndũ kĩmwe, hatarĩ mũnene kũrĩ ũrĩa ũngĩ, hatarĩ mũnyinyi kũrĩ ũrĩa ũngĩ, nĩgetha wega na ũtugi waku wonekane. Ngai kĩgongona kĩama, reke Ngai hinya waku wonekane igũrũ rĩa kwĩnyihia gwitũ, nĩgetha wambarare. Reke Ngai kĩgongona kĩama, Jehova rĩtwa rĩaku rĩtũgĩre thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, rĩtwa rĩaku rĩambarare thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Hatirĩ mũnene, hatirĩ mũkũrũ, hatirĩ mũnyinyi, ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe guoko-inĩ gwaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge, na ithuothe tuge Uka Mwathani utonye thĩinĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesũ utonye thĩinĩ, ngũconoka tondũ kũrĩ indo ciakwa ciothe nĩ njũru, ningĩ onacio ihurunjĩtwo, kaingĩ kũgwata ũgenia yani nemetwo nĩ gwĩthondekera, no rĩu ikwenda ũrũgame nja, watonya nĩ ũgũthondekera, wagĩrie mũciĩ wakwa roho yakwa, ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesũ
kira gutonya thiini ugitire kiria wikirite thiini witu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge rekei tuikare thi. Bwana asifiwe sana. Kuri andu maceragirwo no gutaukwo ni maundu, no Ngai ni atuteithie tutikae guceragirwo ni gutaukwo ni maundu. Mwathani arogocwo. Ndi thiini wa ibuku ria Timotheo wa keri na ndi raini ya 9. Niwe watuhonokirie na agitwita na gwitana kuria gutheru etanaga nituratwarana agitwita na gwitana kuria gutheru etanaga uguo no gwitite kei tucokie wega. Niwe watuhonokirie na agitwita na gwitana kuria gutheru etanaga uguo no kuhete kiheo kiu no gwitite no gahe mundu gwitite ni Ngai ugwite na ni Ngai uguthure. Uguo kiruta wira wothe uraruta thiini wa nyumba-ini ya Ngai ruta ukenete na ndukana makio ni uri andu marakwaririra kana uri andu maroiga. Menya wititwo, menya uthuritwo, menya kiheo kiu uhetwo tondu niwe ukuhonoketie. No akuhonokirie ni thakame yawe yagutheririe githe ti ya Jesu urakimakio niki. Mwathani arogocwo. Niwe watuhonokirie na agitwita na gwitana kuria gutheru etanaga nakuo. Ti tondu wa ciiko citu iria twikaga, no ni tondu wa uria atanyite gwika. Ni hari undu Ngai atanyite gwika we mwene nawe. Ni hari undu Ngai arenda gukuhuthira na uguo tiga kumakio ni andu uria maroiga. Eterera uria Ngai arenda gwika nawe, eterera uria Ngai arenda gukuhuthi. Nituratwarana na tondu wa wega wake uria atuheire thiini wa Kristo Jesu mbere ya mindi na mindi. Bwana asifiwe sana. Laini ya 10 koiga atiriri naguo riu haleluya ni uguraniirio ni undu wa uria muhonokia witu Jesu Kristo akionekana owe waninire agigituma muoyo cianikwo utheri-ini ni undu wa uhoro uria Mwathani arogocwo. Uyu utumite maundu manene monekane niwe turatungatana, niwe turaria uhoro wake na niwe ukuhete kiheo gia kumutunga. Mwathani arogocwo. Niwe ukuhete kiheo gia gwika atia. O ucio nie ndatuirwo anirira hau abokinyie hau tacokera ringi. O ucio nie uguo no gutuite muhunjia. Haleluya. No gituwo muhunjia na ritwa riaku ria wita. Haleluya. O ucio nie ndatuirwo muhunjia na mutumwo ona murutani wake. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nyuraigua ta wi handa uri thiini wa uhoro-ini uyu ni ugutiga guoya. Nigana megutiga guoya kora kioya guoko uguo ukiroraga ucio ungi kana ni arona kamukwariti atia. Nduoe guoko wega na uge nie ni nguthirwo ni guoya. Ngai gitirithia kiheo giki uhete, gitira kiheo giki uhete. Mwathani arogocwo. Uguo Ngai ni aiguaga. Haleluya. Ngai witu ni mwihokeku ati nikio nduire nyamarikite uguo indi twina Bible ithuothe ni igana maraigua ta mangiconoka. Hau horo wa muoyo ndithanganagia tondu munjiteri muoyo ni igi
gaconorithio nĩaigire wothe ũrĩa mwĩho ketenda gaconorithio gakena atĩ ndamuona Jesu na ndaigua coro wauo na ndamenya kuna ũthamaki witũ nĩ wakinya na ndamenya kuna ũthamaki witũ nĩ wakinya. Mwathani arogocwo atĩ nĩkĩo ndũire nyamarĩkĩte ũguo, ĩndĩ ona ndanyamarĩka, ona ndacambio, ona ndarumwo, ona ndokĩrĩrwo, rĩu nĩyo ũreigĩra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona ndanyũrũrio, ona ndoinwo thimo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Ona ndacukwo, haleluya, ona ndathinĩkanio. Nĩ mũkuga na hinya. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩkĩo ndũire nyamarĩkĩte ũguo, ĩndĩ nĩkĩ mũroiga ta mwĩna nganja. Haleluya. Mwathani arogocwo. Ona thitango ciaingĩha, ona rũmena rwaingĩha, ona gũkĩrĩrwo kwaingĩha, ona kũmenwo, ona gũcukwo. Bwana asifiwe sana. Ona kuonwo ta ndĩ mũkĩgu. Alafu ndũrona kĩndũ kĩega wĩra-inĩ wa Ngai ta kuonwo ta wĩ mũritu. Ndũkanenda kuonwo wĩ wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Nĩ ndĩroragĩra andũ ũguo ngatheka ndĩrĩ o nyiki. Mwathani arogocwo. Ndũkanone mũndũ ta mũkĩgu wĩra-inĩ. Ona wona ta wĩ mũkĩgu ndũkae gwĩka atĩa? Gũconoka. Mwathani arogocwo. Tondũ wa kĩheo kĩrĩa ũhetwo nĩ Mwathani na Ngai nĩ akĩgitĩrĩte. Nĩ ũndũ rĩ, ũrĩa njĩtĩkĩtie, ũguo ndiĩtĩkĩtie mũndũ. Ũrĩa njĩtĩkĩtie, ũrĩa ndĩhokete, ũrĩa ndĩriumbũraga, ũrĩa ndĩtwaranaga nake, ũrĩa ũndathimaga, ũrĩa ũndongagia, ũrĩa ũhonagia, ũrĩa ũnyendete. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ, tondũ nĩ tũmũ. Mwathani arogocwo. Ũrĩa ũnjũĩ na marĩtwa makwa. Haleluya. Ũrĩa ũthomaga rũhĩ-inĩ rwake, ũrĩa ũtwaranaga na niĩ mũthenya na ũtukũ, ũrĩa ũmenyagĩrĩra ciana ciakwa, ũrĩa ũmenyagĩrĩra biacara ciakwa. Ugai na hinya nĩ ndĩmũĩ na ndũgetigĩre. Bwana asifiwe sana. Ĩrai Saitani nĩ tũĩ ũrĩa tumĩte thutha. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũheanaga iheo nĩ tũmũ, ũrĩa ũheanaga ũhonio nĩ tũmũ. Mwathani arogocwo. Cionje cianahonio kũiga nĩ ũrĩa wahonia rĩ, ona ndananjĩra maũndũ no kũhonia katĩa, no ũcio wahonia nĩ ndĩmũ. Haleluya. Tuthiĩ na mbere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nĩkĩo ndũire nyamarĩkĩte, ĩndĩ ndingĩconoka. Ngai ndũkanareke njonokere wĩra ũyũ. Nĩ ũndũ rĩ, ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ ndĩmũĩ. Ugai ameni. Ũrĩa njĩtĩkĩtie, na ndũkanamake nĩ andũ arĩa magũcirithagĩria ũhonokio. Tondũ ũrĩa we wĩtĩkĩtie nĩ ũmũĩ na ndũrĩ na nganja nake. Na ngamenya wega atĩ nĩwe ũngĩhota. Haleluya. Nĩwe ũngĩhota ũndũ ũrĩa. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa ndahithirie kũrĩ we kinya o rĩrĩa mũthenya ũcio, nũ ũngĩhota gũkũmenyerera tiga Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ti ũhonokio-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene.
Nĩũngĩrira nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ũthiũ-inĩ wa Jehova egĩthima nĩatwĩtaga tũke tũnyue tũkarega nĩũngĩrira nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha akĩrirĩra Mwathani akĩonoka nĩũngĩrira nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ arata akwa umbũrai mbere yake mũgatigwo mwetereire nĩũngĩrira nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ũthiũ-inĩ wa Jehova egĩthima nĩatwĩtaga tũke tũnyue tũkarega nĩũngĩrira nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ tondũ nĩ niĩ Bwana asifiwe sana. Harĩa wahithirie kiugo kĩa Ngai ti harĩ mũkaguo, ti harĩ mũthuriguo, ti harĩ mwana waku. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tũhithĩtie kiugo-inĩ na harĩ Jesu Kristo. Wahota gũtigana na mũndũ ecirie nĩ ũkũhunyũka atĩ kana nĩ ũkũbarara. Wĩtagwo kũbarara. Mwathani arogocwo. Nĩ ũkarũgama wega tondũ ũhonokio ndũhithĩtie harĩ na arĩa mahithĩtie ũhonokio harĩ atumia ao kana athuri ao kana ciana ciao matigana no mekũhunywo, no arĩa mahithĩtie harĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Maũndũ mega no mekũmakora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũhonokio tũtihithĩtie kũrĩ bamĩrĩ citũ, ũhonokio tũtiũhithĩtie kũrĩ nyũmba citũ. Ũyũ ũheanĩtwo nĩ Ngai na ũheanĩtwo tũhũ. Bata no gwĩkũrana na gwĩka atĩa na kwĩmenya. Mwathani arogocwo. Na werwo nĩ mũndũ ũgũthiĩ na ũgũcoka oha tondũ nĩ ngũheaga gĩa kũrĩa na nĩ ngũthondekagĩra tũkue. Ũkũmwĩra ũhonokio-inĩ ti kũnyitwo nĩ niĩ na ndiũĩ kũndũ ngagĩa na mũka, ona ndiũĩ kũndũ ngagĩa na mũtumia, ona ndiũĩ kũndũ ngagĩa na ciana, nĩ niĩ. Bwana asifiwe sana. Arata kwa umbũrai mũgatigwo nĩũngĩrira nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ Rahabu arĩ mũtumia wa maraya akĩrirĩra Mwathani akĩonoka nĩũngĩrira ndingĩrira nĩũngĩrira ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndĩendeire. Niĩ ũhonokio wakwa ndiũhithĩtie harĩ mo, onawe ũhonokio waku ndũkaũhithie harĩ mo. We nĩwe wĩtĩtwo na nĩwe ũthurĩtwo na ũkamo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũraigua?
hĩndĩ ĩrĩa twatũraga thĩ tũtiarĩ matu. Bwana asifiwe sana. Ndahota kũmũcokia gĩthũngũ-inĩ. Haya, raini ya 13 ĩkoiga atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria wega. Rũgamagai wega, rũmagiai wega, rũmagiai wega, magĩrĩru, monanĩrĩirio, o marĩa, wĩna wĩtĩkio, Bwana asifiwe sana. Tarekei tũcokere hau raini ya 13. Rũmagiai wega, mohoro marĩa, monanĩrĩirio o mbere, o marĩa wekire atĩa, o marĩa wekire atĩa, wĩna kĩ, o iria irĩ thĩinĩ wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Rĩu kĩheo kĩu tũrahoera rĩ, ta ingĩra raini ya 14. Bwana asifiwe sana. Ũthikĩrĩrie na ũigue. Menyagĩrĩra wega ũndũ ũrĩa Bwana asifiwe sana. Reke tũcokere raini ya 14. Nĩtũratwarana na twanĩrĩre. Ũguo nĩwe ũkũmenyera kĩheo kĩrĩa gĩ thĩinĩ, nĩwe ũkũmenyerera ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ. Mwathani arogocwo. Paulo akĩarĩria Timotheo ũguo nĩguo amwĩrire, na nĩguo mũtari. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra twĩ hamwe. Haleluya. Menyagĩrĩra wega Bwana asifiwe sana. Ũgĩteithagio nĩ Roho Mũtheru ũrĩa ũtũũraga na rĩu ti niĩ nĩ Mwathani wakwa. Woe thayũ kaihũra ngoro, ndĩna thayũ mũingĩ ngoro-inĩ yakwa, kĩeha nĩkĩingate nĩ gĩkeno kĩheo kĩrĩa njĩrĩgagĩrĩra, gũtirĩ mũndũ kagiria heo, nĩkĩo ndĩrĩtheragia hingo ciothe, ndikanahoteke ndĩ mbara-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ĩno raini ndĩrakĩigua gũcokera o rĩngĩ, tondũ nĩwe tũmĩte tũkorwo na mũthenya ũrĩkũ, nĩwe tũmĩte tũkorwo na mũthenya ũrĩkũ. Haleluya. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie no mũkũrĩre maitho wega, no mũrore wega, ũmwĩre kĩrĩa Ngai onire thĩinĩ waku, na agĩkũrehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ, kĩmenyerere kĩrĩa Ngai onire thĩinĩ waku, atĩ nĩgetha agwĩte na kwĩhokera wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, kĩmenyagĩrĩre gĩtikanathũkio nĩ mũndũ kana kĩndũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Atĩ menyagĩrĩra wega ũndũ ũrĩa mwega waigirwo kũrĩ we, ũramatage ũgĩteithagio nĩ Roho Mũtheru ũrĩa ũtũũraga thĩinĩ, Roho nĩ oigaga mũno mũno matukũ marĩa magoka andũ amwe magatigana na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai, makaigua maroho marĩa mahenanagia na morutani madaimono, eni tondũ wa ũhinga wa andũ arĩa maragia, eni mathara namo meciria magoro ciao, aciothe rĩu matũire marĩa yota macinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩhiũ
muno makiria oi mathani maria Jehova aire Musa na mathani maria Jesu aire atumo metagwo muoyo na inyuĩ tugaterai Jesu nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũragia mũndũ muoyo ni mathani maria Jehova aire Musa na mathani maria Jesu aire atumo metagwo muoyo na inyuĩ tugaterai Jesu nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũragia mũndũ muoyo ni tondũ wa ũhinga wa andũ arĩa maragia mathara namo meciria makoro ciao aciothe ni rĩu matũire marĩa inyuĩ macindĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩiyũ mũno makĩria mũno makĩndũ marĩa magoka andũ amwe magatigana na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai makaigua maroho marĩa mahenanagia na morutani ma ndaimono mathani marĩa Jehova aire Musa na mathani marĩa Jesu
wĩna thĩna nĩ ũkũnogoka, no nĩ wainũka mo ũguo gũkũ nĩ ũkũrũgama. Bwana asifiwe sana. Gũkũ nĩ ũgwĩka atĩa? Haleluya. Atangĩkorwo hihi ũkĩrĩ mũrwaru. Thĩinĩ wa First Peter, tiga kũhumbũria, andĩka handũ ũthiĩ ũthome 5. Nĩ Petero wa mbere 5 kamũraini ka 8, nĩgetha kĩheo gĩaku kĩgitĩrwo wega. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, ikaragai mũterigĩtwo na mwĩhũgage atĩrĩ, mũcukani thũ yanyu acangaga ta mũrũthi ũkũrarama agĩcaragia mũndũ wa gũtambura, we ndũkuonekana. Mũcukani thũ yanyu. Haleluya. Twerwo thũ itũ nũ? Na tũrĩa tũikare tũterige, tondũ ũrĩa ũracaria kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ mũcuka na araraga akĩrarama na gĩtinogaga kĩmũndũ kĩu nĩ kĩũru citwe. Saitani ndanogaga nĩ nginya kũingĩrĩra ihiko cie, araraga agĩcaria, na tũtigiragia ahikanie ithuĩ tũtigiragia Saitani ahikanie. Mwathani arogocwo. Tũtigiragia gĩe ciana, no arenda kũninĩra ciana citũ mathuku, na tũtigiragia gĩciare. Haleluya. Mwathani kana ũgiragia Saitani kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ kĩracaria kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ gĩtigũkĩa, nĩ ũiru mũtheri wa kĩheo gĩa kũgocithia Ngai. Ũiru ũcio wa ndaimono ithuĩ ndũgũtuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũgirĩtie Saitani aciare, nĩ ũgirĩtie ahikanie, na aratũria kĩ? Nĩ atigane nai? Ikaragai mũterigĩtwo na mwĩhũgage atĩrĩ, mũcukani thũ yanyu acangaga ta mũrũthi ũkũrarama agĩcaragia mũndũ wa gũtambura. Uga niĩ ndũkũnyona, niĩ ndũkũnyona. Haleluya. Niĩ ndũkũnya na niĩ ndũkũndamburanga. Haleluya. Ndũgũtambura ciana ciakwa, ndũgũtambura kĩheo gĩakwa, ndũgũtambura kĩrĩa hetwo nĩ Nga. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kugĩrĩria ndaimono. Tũmĩre ndĩgũtambura kĩrĩa tũhetwo. Iheo cia ũini ndegwĩka atĩa? Iheo cia ũhunjia ndegwĩka atĩa? Saitani ndegwĩka atĩa? Mĩciĩ itũ ndegwĩka atĩa? Tondũ tũtigirĩtie kĩ atĩa? Kana hiki okorwo nĩ mũtumia, tondũ tũtiĩ kana nĩ mũndũrũme kana nĩ mũtumi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Petero wa mbere 5 laini ya 8, ikaragai mũterigĩtwo na mwĩhũgage atĩrĩ, mũcukani thũ yanyu acangaga ta mũrũthi ũkũrarama agĩcaragia mũndũ wa gũtambura. We nĩ ũgwĩtĩkĩra kwĩneana? Nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtamburwo? Nĩ ũgwĩtĩkĩra kũninĩrwo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku? Ugai nĩtwaraga na iheo citũ, nĩtwaraga na ũtungata witũ, nĩtwaraga na kĩgongona gitũ gĩtigũtamburwo. Bwana asifiwe sana. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega na uga ithuĩ tũtigũtamburwo, ithuĩ tũtigũtamburwo. Bwana asifiwe sana. Ona sanga haha hatirĩ kĩndũ kuona, gũtirĩ mũthuri ũkuona, gũtirĩ mũtumia ũkuona, gũtirĩ mwanake ũkuona, gũtirĩ mũirĩtu ũkuona, ona ciana citũ iria ciĩ mathukuru ndũrĩ kĩndũ kuona. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Nĩ kũrega na kĩheo kĩrĩa
na maundu maria tuiguire ukiambiriria umemenyere urege na kiheo giaku urege na uthinjiri waku. Haleluya. Kwi hindi miario yaragio mitandao-ini ukaigua ta utangiumira hindi ĩyo nĩguo batie kumira na ugathamara ta muthuri. I'm here today, ndigũka ũmũthĩ na rũciũ na matukũ atatũ ngĩhunjagia andũ makĩhoragwo, andũ makĩhonagio, andũ magĩtheragio, andũ makĩrathimagwo. Bwana asifiwe sana. Uguo mutigetige, ndukae gwĩtigĩra na mahoya manyu marĩa mũhoyaga Ngai nĩekaga atĩa? Mahoya ma kĩgongona Ngai nĩekaga atĩa? Mũtigecirie Jehova ndaiguaga kana mwĩcirie ndangĩ atakũmũteithia. Rĩngĩ mumaga njĩra-inĩ cia Jehova, wamwĩta ndangĩigua ningĩ ndangĩmũteithia. Haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku, na gwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie. Na ndaima thĩna Baba wakae muoyo, tũtũranie nawe tene ona tene. Jehova araiga mũngĩigua watho wake, na mwathĩke mũrĩa thamaki mwĩthino, na moima thĩna mũgathamaka rĩngĩ, thamaki-inĩ wake tene ona tene. Haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku, na gwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie. Na ndaima thĩna Baba wakae muoyo, tũtũranie nawe tene ona tene. Baba woigire tũgathe thamaki wa igũrũ, na ũthingu waku rĩrĩa twĩ gũkũ thĩ. Baba watho wake ũtũkĩragĩrĩria, na ciugo ciaku nĩ cia ma Mwathi wakwa. Haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku, na gwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie. Na ndaima thĩna Baba wakae muoyo, tũtũranie nawe tene ona tene. Haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku, na gwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie. Na ndaima thĩna Baba wakae muoyo, tũtũranie nawe tene ona tene. Ũkĩgethaga ningĩ mũkarĩa rũciũ, kana mwĩtage nĩgetha ndĩũgathĩri. Oya nĩ wagona gũkĩra irio cia kũrĩa, na mwĩrĩ gũkĩra nguo cia kwĩhumba. Haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku, na gwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie. Na ndaima thĩna Baba wakae muoyo, tũtũranie nawe tene ona tene. Mũtigecirie Jehova ndaiguaga Kana mwĩcirie ndangĩhota kũmũteithia. Inyuĩ mumaga njĩra-inĩ cia Jehova, wamwĩta ndangĩigua ningĩ ndangĩmũteithia. Haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku, Na gwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie. Na ndaima thĩna Baba wakae muoyo, tũtũranie nawe tene ona tene. Haleluya. Tukĩrĩkia rĩ, ta gĩithĩ cio mũriganĩtie high five room, rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Na ndetĩkia kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa nĩ kĩgitĩre. Geithia andũ erĩ atatũ mere niĩ ndĩ mũgitĩre rĩu. Ona harĩa tũgũthiaga karima-inĩ ka Njuku ngũgũtiga ho we wathaka. Ona harĩa tuma karima-inĩ ka Rũmena niĩ nĩ ndathe. Ona harĩa nyuma no hinga na wĩra wa Ngai niĩ nĩ ndathe. Geithia andũ erĩ atatũ na ume hau ũrĩ. Ũmwĩre mũrata wa Ngai. Ithuĩ tũtigiragia Saitani ahikanie. Ũguo nĩ atigana na mĩciĩ, nĩ atigana na ciana, ona iria irĩ mathukuru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ,
na tugioka muthenya wa Friday kuhoera ciana citu na kuhoera mathukuru turatomithia miaki yothe na aria mamiakagia mema wa afisi miaki yo ndigukinya mathukuru ringi ni turetikia Ngai ni aiguaga Ngai witu ni ekaga atia na ni agitira iheo ki uguo na kiheo kia mahoya kigongona-ini giki ni kigitire na gitikuonekana geithia mundu ungi umwira murata wa Ngai Ngai witu ni aiguaga. Bwana asifiwe sana. Mwire murata wa Ngai leo tu Luka 11 laini ya 21 leke nguthomere muthomere umurorete uguo hau. Haleluya. Maandiko maroiga atiriri riria mundu karau eohete indo ciake ciothe cia ita aikarite mucii wake mwene indo ciake cikaraga itari furuga indo ciake cikaraga itari furuga utonga witu guikara utari furuga utungata witu guikara utari furuga kigongona gitu giguikara gitari furuga twigereria roho wa furuga twigereria roho wa mathina twigereria roho wa mathire roho wa furuga netwa uingata tondu ithue ni ithue andu karao aria Ngai athurite na aria hithira iheo ciao thiini wa ritwa ria Jesu nie mundu karao na hatire mundu karao ungi tiga nie uguo no nginya wite na tuguikara tutari na furuga. Bwana asifiwe sana. Kanitha witu ndukufuru micii itu ndigwika atia ciana citu itigwika atia na itikuhera mathukuru nigetha andu mature maikareire ite cio nene ciana citu itikufurugwo. Haleluya. Na tuhoyaga Ngai wikaga atia tuhoyaga Ngai wikaga atia. Bwana asifiwe sana. Tutiguikara na furuga ithuĩ afu tutikwenda wana tondu tumenyete Ngai uria twaragia horo tikwenda ũrimũ ithuĩ nĩ tumenyete Ngai uria twendete na nĩ tũĩ atĩrĩrĩ twahoya Ngai nĩ ekaga atĩa gũtirĩ ũndũ ũngenagia niĩ hakwa. Haleluya. Ta kũmenya Ngai nĩ anyendete. By the way na rĩngĩ rĩrĩa ngianagia ngĩmenyana no ũnyendete mwana ũrĩa mwathĩki no amenyaga na ndari no anyende ũguo na agĩkiania nĩ amenyaga mũciĩ nĩ mwe ona ngĩrĩa change no amenyaga nĩ mwe. Gũtirĩ ũndũ ũngenagia ũtũũro-inĩ wakwa ta kũmenya Ngai akoragwo yo mwena wakwa. Bwana asifiwe sana. Ũguo mwarie mwage kwaria ũyũ rĩ mwena wa to nĩ anyendete ndikenaga nĩ kwenda Ngai ta Ngai kũnye na nika kĩrũmĩrĩro ũrĩa aranjĩra. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo ugai ameni. Rĩrĩa mũndũ karao eohete indo ciake ciothe cia ita aikarĩtie mũciĩ wake mwene indo ciake cikaraga itarĩ. Ngai ũndeithie njikarie kĩgongona gĩaku gĩikare gĩtarĩ kĩ ũndeithie njikarie ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi cikare itarĩ na kĩ na maikare mategũkunyana. Bwana asifiwe sana. Muikarage mwendane. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Kĩheo kĩu gĩaku ngũtigĩrĩra nĩ gĩaikara gĩtarĩ buruga na gĩikara kĩmenyereirwo na to ũguo tu ndagĩtĩria hinya ũngĩ nĩ kuongerereka kĩongerereka na gĩtikuongerereka na buruga gĩkuongerereka na ũtugi wa Ngai na ũheani wa Ngai na ũtungata wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na wĩ mũhithe na wĩ mũirigĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ o kũrĩa rĩ nginya wĩ wĩra-inĩ kũrĩa ũkoragwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkamake nĩ gĩkomba kũhĩa. Erĩgo kũhĩaga nĩ ndamũrire na inyuĩ kirogo nĩ mwĩke atĩ nĩ mũronire
nĩ mwaremirwo nĩ gũkĩgũra thubu na namba 8 nĩ thĩna wanyu o kũu no kuo Ngai ekwambararĩria andũ ake no kuo Ngai egũtũũria na buruga ĩno ĩkuo na bũrũri-inĩ tũkĩendwo tũthĩne nĩ hĩndĩ tũroimĩra nĩ hĩndĩ tũreka atĩa na Mũyahudi ndahukaga Mũgĩkũyũ nĩ Mũyahudi na ndakahuka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mũyahudi ndathiraga ona Hamani okĩra Mohamed atha ona arehe buruga matũũra-inĩ makanitha-inĩ Mũgĩkũyũ ndagathira tondũ nĩ Mũyahu. Haleluya. Na nĩ Mũisiraeli ndageka atĩa ũguo tũtiramakio nĩ buruga ona iria iharĩrĩirio kũingĩrio mathukuru-inĩ twĩ haha mũthenya wa Friday tũkĩra Ngai tũrenda ABCD mũtigecirie Jehova ndaiguaga kana mwĩcirie inyuĩ mumaga njĩra-inĩ cia Jehova wamwĩta ndangĩigua ningĩ ndangĩmũteithia haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku ndagwĩta kanjigua ningĩ ũndeithagie na ndaima thĩna baba we ũkahe muoyo tũtũranie nawe tene ona tene mũtigecirie Jehova ndaiguaga kana mwĩcirie ndangĩhota kũmũteithia inyuĩ mumaga njĩra-inĩ cia Jehova wamwĩta ndangĩigua ningĩ ndangĩmũteithia haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku ndagwĩta kanjigua ningĩ ũndeithagie na ndaima thĩna baba we ũkahe muoyo tũtũranie nawe tene ona tene. Haleluya. Mwathani arogocwo tareke ngũhe thiri ĩmwe niĩ ndiharĩirie kũratha atĩ I prophesy ndiharĩirie gũikara ndĩ mũndũ karau ng'ethanĩre na maroho maya ma buruga. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ kũng'ethane na rekei ndĩmwĩre mũigue na mũnyite o ũguo Saitani ehĩtĩte noguo ndĩhĩtĩte ngoiga ndarĩ ũndũ egũtoria bũrũri-inĩ ũyũ ndarĩ ũndũ egũtoria mathukuru-inĩ maitũ ndarĩ ũndũ egũtoria gatagatĩ-inĩ kana kaitũ na airĩtu aitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya. Buruga icio ciothe iraharĩrĩrio nĩgetha iheo cia andũ a Ngai mamĩrĩrio ikomererio ciage maciaro nĩ twarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na nĩ gũkũmenyekana tũhoyaga Ngai ũigua Ngai wĩkaga atĩa ũguo nĩ twĩohe indo cia Ngai cia mbara cia ita tondũ nĩ mbara kũrĩ ya maroho na nĩ tũkũmenya Ngai ũrĩa tũhunjagia nĩ ũrĩkũ. Elija akiuma mũciĩ akĩra andũ othe mũrĩ njathana mũtinyone nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Anabii acia Baali nĩmatinire makĩoya Baali no ndigana kũmetĩkia rĩrĩa njerokire akĩoya Ngai akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mũrĩ njathana mũtinyone nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Ona ihinda-inĩ rĩrĩ noguo gũtariĩ andũ nĩmagĩte na ngai ingĩ cia mĩtĩ cia kũmarathagĩra ũrĩa mekwenda nĩ kwaga kũiganĩra na ũhoro ũrĩa menaguo. Elija akiuma mũciĩ arĩ na
thabia cia mbari Nematindire wakioya mbari na ndigana kumethikana Elija rĩrĩa oire Jehova amwĩtĩkire na mwaki ũgĩcina igongona Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha akĩra andũ ake mũrĩte thana gĩgũkũgĩa ng'ara na mĩaka ĩtatũ agacoka mwamenya Jehova tanyita mũndũ ũcio mũriganĩtie guoko mũnyite guoko guo mũgeithio mwĩre rĩrĩa mũndũ karau eyohete indo ciake ciothe cia ita aikarĩtie mũciĩ wake mwene indo ciake cikaraga itarĩ buruga nĩwe mũndũ karau kĩgongona-inĩ gĩkĩ wĩyohe indo ciaku cia ita nĩwe mũndũ karau gwaku mũciĩ nĩwe mũndũ karau bũrũri-inĩ wĩyohe indo ciaku cia ita gũgũikara gũtarĩ buruga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ngai hitha kĩheo gĩakwa ndũre ngũtungatĩte gĩtikoneke na gĩtikonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na ngwambĩrĩria ũtungata mwerũ kuma rĩu gũthiĩ na mbere nginya rĩrĩa Jesũ ekũgĩra kanitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai amen kei ndĩmũthaithe makĩhunjia ta kĩuma no ũhothe 50 andũ a Ngai manaigua nderutanĩria ma ndũgĩcenjie sadaka ĩyo gũthondekete kũruta ũrute mona inyuĩ kamũtarĩ tha nginya gĩa kũgitĩrithia iheo manaigua ndacoweti na mũndũ arĩaga thigino kĩ mũndũ arĩaga thigino yake kamũtirona ta ndathigina ndehura maita mana rutai sadaka nayo kũbangĩte kũruta ũcenjie haleluya na tũheo nyĩmbo rũgamai na igũrũ tigai kũgũtara bahaca-inĩ na ĩtarĩ bahaca-inĩ rehe haha rĩrĩ igongona no ũcenjie mũrutĩre ũcio kũbangĩte nĩguo kũruta haleluya haleluya
shangwe na iwe shangwe Na iwe shangwe na wapi shangwe na makofi kwa yeye. Ndaria kirathimo iguru ria utungata ucio wa tungato wa kigoco ni thengio ni tondu ni watuhithira iheo citu na itikwanangwo ni uria muru thiini wa ritwa ria Jesu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Kei tuikare thi ni ngwamba gukinyia hau na ngwiciria ni mui kwina wira wi mbere itu na ni kuri na maundu maria mubanganite na chairman na chairlady na tondu wira ucio ni wanyu urutei. Ni hari andu eri atatu moritie uhoro wa kuohoranira na ngacokia kiuria o uria kiagiriire tondu maandiko matheru ma Ngai thiini wa thimo 15 maragia uhoro wa icokia ihoreru. Atumia, athuri, anake na airitu ni inyuĩ mwĩhokeirwo kũingĩrio thiritũ-inĩ ya arĩa mendete Ngai. Nyitanĩra na ithuĩ ũrĩ mwena-inĩ wa online, ũrĩ kĩgongona-inĩ thĩinĩ, wĩnyitithanie na thiritũ ya arĩa metĩkĩtie Ngai na wĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra wĩra ũcio ũrĩa ũhana. Tũtirĩ hĩndĩ tũgwĩka harambĩ, no kĩrĩa Ngai oigĩte nĩ gitu kana tiguo. Githĩ mũtiĩrutanĩirie? Nĩ njetereire kuona na kũigua kuma kũrĩ inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũmenye ikinya rĩu rĩngĩ tũgũkinya. Ũndũ ũcio ũngĩ, ndũkohoranĩra indo ciaku ũgĩciragia to gũtunywo. Ngai nĩ atuohorire kũu. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ atuohorire kũ? Ngai nĩ atũrutire kũu. Na kĩrĩa ũkũheana uheane ukenete na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Ũguo rĩ, mwĩhokei Mwathani na mwĩhoke Ngai ũcio tũraria ũhoro wake na ndarĩ hĩndĩ ategũtũigua. Mũthenya wa Friday twĩna mahoya ma gũkorwo tũkĩhoya nĩ tondũ wa mathukuru maitũ. Nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ mũno na nĩ ndĩmũthomithĩtie mũno ũhoro wa magongona na nĩ njũĩ nĩ mũtaũkĩtwo. Nĩ njũĩ nĩ mũtaũkĩtwo. Ciana citũ iria irĩ mathukuru marĩ ma university, marĩ ma college, marĩ ma secondary, marĩ ma primary, nĩ tũregete na mĩoyo yao na nĩ tũregete na mathukuru kũhĩa. Na rĩu tũtiretigĩra gũtangatha mbara na aruti a magongona moru. Kĩrĩa twĩkaga akristiano nĩ gũtangatha mbara ta tũretigĩra, ta tũtarĩ na ma na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, na tũgaikara ta tũtaretĩkia Ngai ũrĩa tũrahoya. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie tũgĩtũngana mũthenya wa Friday. Andũ othe makorwo meiguĩte na metaũkĩtwo na memenyete, tondũ nĩ kũrĩ na mothamaki tũkoinanga na moinĩkangu na matagokĩra hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ kũrĩ na mothamaki megwethwo mage bũrũri-inĩ wa Kenya, maroneka ta mena hinya mũno, maroneka ta mena ũtonga mũnene mũno, maroneka ta mena gĩcoka kĩnene. Gũtirĩ gĩcoka gĩkĩrĩte kĩa Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Bwana asifiwe sana. Ngwĩrire rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtinda ũkiuga I prophesy. Haleluya. Nĩ ihinda rĩa kwĩyoha indo cia mbara wĩ mũndũ karau. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ihinda rĩa gwĩtĩkia atĩ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Tũtikũhoithio mĩhianano kĩa hinya. Ciana citũ itikũgerwo ngero nĩgetha andũ manenehe na mathamake na maikarĩre itĩ. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa kiumia gĩkĩ gitũ tũikare twĩiguĩte na twĩmenyete mũno. Na angĩkorwo nĩ wohokaga mũthenya wa Friday, ohoka na ũkinye tene.
wohoke no kinye ki no kinye tene ni tondu wa ihoya riu twina rio ria ngwataniro kurega miaki mathukuru-ini maitu twina hinya na wathani na mutigetigire. Jehova Ngai amuikarie na Ngai amumenyere na amuike wega. Tucokie horo kuri pastor witu na Ngai amurathime na amuike wega. Na ndimwendete ni tondu wa mwathani, rekei tuhoyanagire tondu kuhoyanira timehia niguo maandiko moigite. Tuhoyagirei na ithuĩ tukamuhoera. Ngai amurathime na amuike wega. Hallelujah. God bless you. Amen. Hallelujah. Tutigiukire ndungata cia Ngai. Ithe tutiakena na twahithwo hamwe na family citu na iheo citu. Ona ithe tutikinyitanire twi ngwataniro tuthaithe Ngai etikire kuhitha ndungata yake na tumwendithirie maundu mega. Archbishop Dr. John Githire, Jehova arokurathima na kumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Amen. Na nitwakena ikara ithe na Ngai ahithe uthinjiri ucio uture ugunaga aingi. Ngai amurathime muno makiria ma muno ni tondu wa kurekia mweke ucio thiini wa nyumba ya Ngai. Hallelujah. Nitwakinya na ihinda ringi ria ageni na nindaigua ndakena muno muthenya wa umuthi thiini wa nyumba ya Ngai. Ageni aitu mukihariria nigetha muke mugeithie kanitha. Kindu kimwe kiria kiangenia ona ndire ndeciria ati saitani kana ni mutumia kana ni muthuri. Na ithuĩ tutikimugiragia uguo ndakena ndakena koguo riu no itharaita ringi ria kumwira atigane na ciana atigane na athuri na atigane na atumia itu tondu timugi kau tikega andu a Ngai niko ndinakena ndi wiki nguremagwo nginya ni kuhingiriria mitheko ngaigua nginya ni mbudirauga ni gukena na no ndakena. Ni hari mwanake wiho twari hindi ya semina ya youth. Mwanake ucio ni ainaga, niwe watongoragia rucini akaina worship akaina kigoco na riria athire tukiaria na Devi tukiaria na Karanja tukiurania ri mwanake ucio ri namba ciake ri cikauma naku no ngagoca Ngai tondu hindi ria turari utungata na turari kwa mwari wa ithe witu Murang'a. Hindi yo niguo ndamenyire mwanake ucio anjiraga kwao ni Murang'a no twathire haria ngari yathire kirugama niho mamu wa wendagiria na koguo tata wao tondu ni wa kanitha uyu niguo anjirire niwe mwanake uria uri kwa kikinjira akinjira maikaraga guku Kabati. Ngikena na ni ndamuona kanitha ukamuru wa ithe witu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hari ona mundu ungi bado angenia iragwo ndukanaie na pastor tono agakuga ndokire utuku ngiuka ngikora tukutuku ikarite na haria ngiaga ngari ngiuka uguo maguru gwi Saturday no ndakinya na hau ndakinya hau he tukutuku yo ngigua nderwa atiriri ni arabatara uteithio nie na ngimwariria ni urathie ndanjariirie ngioka gukinya haha ngitini ngikora ni kuhinge ngioya thimu hure tukutuku iri no haha akijira ni nduraga njaragia guku na ndirenda kuingira guku no njitikirio ngimwira reke tuhure thimu turore kana ni tukuhingure. Danson ni wokire akihingura. Danson ahingura riu murata wakwa agikiona riu niona pastor riu maundu mothe akirika kuhe Danson uhoro. Danson akimwira atiriri reke ngutware kwi pastor amurehire o hari uria maimana keketini no riri okire anyononire thina wake wothe ni wathira akiruta maciringi maiki
mboro no ngire haha kana raiga ndirakoririkana akiruta masiringi maingĩ akĩtwĩra niĩ ndĩrenda masiringi maya ũhoere akĩhe ũhoro mũingĩ akĩhe kume mũnyinyi nginya harĩa akinyĩte ngĩmwĩra masiringi cokia akĩnjĩra ndĩrakĩenda ũhoere na nĩ ndĩrenda kũhotha ngĩmwĩra aca coka namo na nĩ tũkũhoya wathiĩ wekĩrwo ũndũ nĩ Ngai ũgacoka kanitha-inĩ. Danson nĩ ũramũririkana andũ raririkana rĩtwa rĩake akĩnjĩra kĩhe rũtha hoe ngĩmwĩra thiĩ ũhoe na tondũ ndũgakĩre haha wera nakũu haleluya ngĩmenya tareke ndĩmweherere ngĩthiĩ kũrĩa akĩhoya akĩrĩra akĩitarara arĩkia kiuga njĩtĩra pastor ngĩgĩtwo tũkĩhoya kĩu ti gĩkeno kũmuona nyũmba-inĩ ya Ngai. Haleluya githĩ ndoka kuga nĩ wega ĩni Ngai ndamũrathime nĩ njokithagia bishop ndacokithirie mbeca na nĩ tũcibataire mũno na ti ciothe icokithagio tondũ ona nĩ kũrĩ ũkaga ngamwĩra nĩ twahoya harĩa na ageni acio angĩ mũke nĩgetha tũkenanĩre hamwe. Mwathani agocwo niĩ ndĩ mũhonoku nyerera Ngai tondũ wa kũhonokia na ndĩna gĩkeno mũno nĩ tondũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩkenagia ngoro yakwa mũno ona rĩrĩa ngũruta wĩra ona rĩrĩa ngũigĩra online nyingagĩra ndona Bishop John Gĩthire ngaigua ngoro yakwa ĩna gĩkeno kĩnene mũno no mũthĩ ũyũ ndĩ mũkenu atĩ nĩ nginyagĩrĩte magũrũ makwa kũndũ gũkũ na ngakena atĩ egũkũ ngoro yakwa kaigua ĩna gĩkeno kĩnene mũno tondũ nĩ njigua akĩhunjia wega ngaigua ngoro yakwa ĩkenete mũno ona rĩrĩa ngũgerera mathĩna nĩ menyaga atĩ rĩrĩa ngakinyagithia magũrũ makwa kĩgongona-inĩ gĩkĩ maũndũ makwa mothe nĩ mathira tondũ kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩheagwo Ngai wĩ muoyo Ngai wĩkaga wega na Ngai ũtugaga na agatuga mũno makĩria gũkĩra mbere. Niĩ rĩrĩa ndokire gũkũ ndarĩ na gatukutuku ndarĩ nako ga thitima ndĩrokaga kũgĩra makina gũkũ Rwĩcambu twaga kũrĩa tũthiaga twaga mwaki rĩu rĩrĩa ndakinyire ngĩkorana na mũtumia aranjĩra nĩ ũgũkua niĩ tondũ ndĩmũĩ no rĩ ngĩgĩkira ngĩkĩmwĩra yani ngĩiguithĩka nĩ ndĩrenda gũtonya kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus kwarĩ ũtukũ wa kĩndũ thaa igĩrĩ hau na nuthu na ndakinya nĩwe ndakorire harĩa mũrango-inĩ na niĩ ndĩaga nĩ mũtungatĩri mũndekere mũno tondũ ndikĩũĩ na nĩ ndakenire tondũ nĩ andungatire wega na kuma rĩrĩa ndakinyagithĩrie magũrũ makwa kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ nyonete ũgarũrũku mũnene na ngakena mũno kũrĩ Ngai nĩ tondũ ona niĩ na nĩ ndĩraga nginya ciugo cia kuga ndĩ mbere yanyu nĩ nyihĩte mũno ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũno na Ngai wa kĩgongona gĩkĩ nĩ Ngai mũnene na nĩ Ngai wĩkaga na nĩ Ngai ũrathimaga. Ngai amũrathime. Praise God. Praise God again. My name is Falvin Eto Mungai. There is my aunt, my cousin. Amka wasalimie. And nimefurahia niko kama church again and I'm so happy nyinyi wengi na nimeshikiliwa sana na pastor. Asante na Mungu akubariki. Gutire na mugeni ungi mugeni utucereire muthenya wa umuthi guoko iguru mugeni gutire karibu sana ukogeithie kanitha. Amen. Kwina mugeni ungi uka mugeni witu geithie kanitha na Ngai nĩ akwendete. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Wageni mwakaribishwa katika nyumba.
Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe sana. Bwana asifiwe. Amaretwa ni mire wa Njiro. Ni ne njukangaga no nindi no guoya kurugama. Indagwo muthe njuke nyitanire na inyui. Amen. Ngai amurathime muno makiria. Mukuhuguka mwena wa mbere. Muheo kirathimo. Ngai amurathime muno. Imwe nakio niwe wainaga? Ni wiga ekaga atia? Na mwakigiria atongoria rwimbo rumwe niki? Ainithagia iriku? Worship? Kigoco. Ebu mpatie mic. Na Ngai amurathime, Ngai akurathime muno ithe witu. Ngai akurathime miri na gwike wega. Haya, ebu imba wimbo moja, simameni. Thorai andu tombe tugoce. Mothe turainithio ni ageni, miri ndukae kugwa. Wenyitirira tuo mwana uguo. Jesus. Nioka njukite gwaku ndina ngatho, ndoneire ingo ciaku na gikeno, nĩũndarĩra ibata rĩakwa Ngai, malaika maguoka marũrũria, niĩ ũnjigĩte wega ndĩ mũkenu, kumana gũcira gũcokera Ngai, nĩũndarĩra ibata rĩakwa Ngai, kumana gũcira gũcokera rĩrĩa ndokĩte gwaku na maithori, ndionaga harĩ mũndũ ũgereria, mwĩhoko wakwa warĩ mũtiari, ũkĩrũmbũyania narĩ ũkĩndeithia, niĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, kumana gũcira gũcokera Ngai, nĩũndarĩra ibata rĩakwa Ngai, kumana gũcira gũcokerera, tũire tũrĩraga tũire tũthaithaga Mũtũmbi, kĩana rĩgai tũire tũriragĩria gũkua, tũire tũrĩraga tũire tũthaithaga Mũtũmbi, kĩana rĩgai tũire tũriragĩria gũkua, nĩmo maya nĩmo maya matũire mahoganĩrwo itho-inĩ nĩ mũimũku, Ngai nĩaririkanĩte andũ ake. Oya mandũ Ngai matũmire mbara mũgatukanĩrwo, Ngai wararume iria kĩmera na thimũ-ĩ, oya mandũ Ngai matũmire mbara mũgatukanĩrwo, nĩguo marume kĩmera na thimũ-ĩ, nĩmo maya nĩmo maya marĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩ mũimũku, Ngai nĩaririkanĩte andũ ake. Mwana kĩenda kĩndũ he ithe, etĩkĩtie atĩ ndangĩaga, ona niĩ njũĩ ndingĩaga, irathimo nacio ciakwa. Mwana kĩenda kĩndũ he ithe, etĩkĩtie atĩ ndangĩaga, ona niĩ njũĩ ndingĩaga, irathimo nacio ciakwa. Irathimo nacio
ugai ageni acio marathimwo na matũrio nĩ Ngai, na Ngai ahingũre njĩra ciao ciothe na hithe iheo ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ageni aitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kĩrathimo gĩaku gũkorwo na ageni thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Nĩ kĩrathimo gĩa ũtugi na gĩa ũtana. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. O ũrĩa mũndũ erirĩirie nĩ amũkĩre guo, ngahingũrithia njĩra cianyu ciothe, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ngahingũrithia njĩra cianyu ciothe iria ihingĩtwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, iria ihingĩtwo nĩ mũndũ ũrĩa mũũru nĩ ndĩcihingũrithĩtie. Hingũrithĩtie njĩra cia andũ aya, Ngai mũrĩithi mwega, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, nĩ harĩ ũndũ ũngĩ mũtikĩrathimwo, nĩ harĩ ũndũ ũngĩ kana tũrĩkie na kĩrathimo? Nĩ haima na ũndũ ũngĩ? Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Nĩ harĩ na ũndũ ũngĩ Pastor Lucy? Nĩ mekwenda kũina? Nĩ magĩũke, matikũhingĩrĩrio. He handũ mũgũthiaga? Kwendaga gũkũhe rũtha. Good morning, church. Good afternoon, church. Praise God. Praise God once more. Kwa majina naitwa Fadhili na nimeokoka katika jina la Yesu. I would like to welcome my Sunday school mates to represent memory verse and a song. Psalms chapter 84 verse 4. It says, Blessed are those who dwell in thy house, ever singing thy praises. You are the Lord that healeth me. You are the Lord, my healer. You sent your word and heal my disease. You are the Lord, my healer. You are the Lord. You are the Lord that healeth me. You are the Lord, my healer. You sent your word and heal my disease. You are the Lord, my healer. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana atuponyaye. Wewe ni Bwana mponyaji, utuma neno lako tupone. Wewe ni Bwana
ciana ciothe nĩ ciũke haha. Nĩ ndĩramenya me mid-term, watoto wote wakuje hapa mbere nigetha tumahoere. Rugamai ciana, rugamai aciari, sorry. Aciari othe nĩ marũgame, ciana ciũke haha mbere nigetha tumahoere magicoka mathukuru. Jesu njikaria mote-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, rũĩ rwa kũhonania rumaga Gologotha. Mũtĩ-inĩ ndũrengocaga Ngai, inyangore ngahurũka mũrĩmo ũrĩa wa ndũĩ. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũtugi mũnene, ĩno nĩ ngerenwa ĩrĩa ũtũhete ihiko-inĩ citũ, nĩ gĩkeno kĩrĩa ũtũhete thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ. Nĩ thengio nĩ tondũ ciana citũ nĩ irĩ na iheo, twacihitha handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ ũrĩa mũũru. Twahitha iheo cia ciana citũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ciana citũ ikoretwo ciĩ mid-term, ikoretwo ciĩ half-term, na tondũ wĩ Ngai na nĩ megũcoka mathukuru, twamaiga moko-inĩ maku. Angĩ marorĩra njĩra-inĩ, angĩ marorĩra mĩrango-inĩ ya mathukuru magethwo na makaga, no ciana citũ nĩ twacihitha harĩ we Ngai. Ciana citũ itikũũra, ciana citũ itigũkua, ona itikũhĩra thukuru nĩ mĩaki, tondũ wĩtagwo Ngai wĩgocithie na ciana cia kĩgongona gĩkĩ, wĩgocithie na ciana iria irĩ mathukuru, wĩgocithie na ciana ici Ngai kĩgongona kĩa ma, na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Twamekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, tũmenyete we nĩwe Ngai witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. Tũkĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana citũ, tũkĩaria ũtugi waku igũrũ rĩa ciana citũ, tũkĩaria ciana citũ kũhithwo nĩwe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Semeni amen. Semeni tumebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Simukae chini na mbarikiwe, na mukirudi shule mrudi salama. Sawa sawa. Rugamai kanitha. Hallelujah. Thora mũndũ ũcio mũriganĩtio mwĩre ũguo nĩguo gwaikara, na kaĩ niĩ ndĩmũhithĩre kĩheo gĩakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ ndaririkana mwanake ũyũ nĩ ahoete rwĩmbo Sunday. Ulikuwa unataka kuimba ile wimbo? Ile ulikuwa unaniambia? Ama mtaongea na pastor. Ndĩtwaragia nao kũrĩa wabici na ndiendaga kũmeka matharau. Rĩu ũngĩkatoe matharau acoke atuĩke president rũciũ rĩ, ngarora nako kana tiguo. Ciana nĩ irorwo wega tondũ o gũkũ kũrĩ ciana irathimĩirwo ũtongoria wa bũrũri, mandagĩtarĩ, mapilot, na no nginya tũmarore wega. Rora mũndũ ũcio mũriganĩtio mwĩre ũguo nĩguo gwaikara, noguo nĩguo kũrĩ, na ũira wa ma nĩ atĩ nĩ ndahithĩrwo kĩheo gĩakwa, nĩ ndatiga ũhinga, nĩ ndatiga rũmena, nĩ ndatiga rũthũũro, ndahonoka biũ. Jehova arokũrathima. Thiĩ harĩ mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre wĩ mwega mũrata wa Ngai, we nĩ wahithĩrwo kĩheo gĩaku, nĩ ũiguire wonja waku we harĩa ũrĩ, ndũkĩgarũrũke. Ndoka gũkwĩra Jehova arokũrathima. Ũrĩ o hau ambararia moko maku nĩ tondũ wa andũ aitũ arĩa marĩ online.
na aria tunyitanagira nao mumere arata Ngai uhoro ucio ni muiguire iheo cianyu ciothe ni hithe thakame-inĩ theru ya Gaturume naguo ndũ ũrĩa mũndũ erirĩirie mũkĩre Jehova aromũrathima mere irĩngĩ Ngai nĩ amwendete o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ tũũrio nĩ Ngai menyererwo nĩ Ngai na menya kũna wĩ mũrata wa Ngai na kĩrĩa gĩaku kĩa hithwo nĩ kĩheo gĩa gũtungata Ngai gĩtigakinyĩrĩke nĩ ũrĩa mũũru Jehova aromũrathima inyuothe mũrĩ arathime na andũ arĩa mena indo cia kuohorera kĩgongona kĩa Ngai mone chairman na charity Bwana asifiwe sana na arĩa megũtũmana matũmane arĩa matũmanĩte nĩ matũmanĩte na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega mũgĩthiĩ kũnyua cai na kamũgate kau kana mũgate ũcio ndatheria cai ũcio na thakame theru ya Gaturume na mũgate ũcio ndaũtheria na thakame theru ya Gaturume ndacigarũra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndacitua gĩathĩ kĩa mwathani witũ Jesu Kristo gĩathĩ kĩa ngwatanĩro gĩathĩ kĩa ũrũmwe gĩathĩ kĩa wendo gĩathĩ gĩa ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge Mwathani wakwa ndongoria rũgendo-inĩ rũnyitĩte rũgendo rwa mathĩna ũheage ũgĩ na ũthĩnjĩri wa ma ũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda ũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda na ndigacoka Misiri kuohota ngombo tondũ Mwathani wakwa nĩ anjĩtire nĩngwĩrutanĩria nĩguo ngamwĩtĩkie ona rĩu mũgambo no ndĩraũigua ona rĩu mũgambo no ndĩraũigua ndigacoka Misiri kuohota ngombo tondũ Mwathani wakwa nĩ anjĩtire nĩngwĩrutanĩria nĩguo ngamwĩtĩkie ona rĩu mũgambo no ndĩraũigua ona rĩu mũgambo no ndĩraũigua ciana cia baba tũtũire na maithori tondũ itũũra rĩrĩ tũrĩ njiritũ nĩtuoye mĩrigo itũ tũinũke itũũra ritũ rĩakĩtwo kĩrĩma-inĩ itũũra ritũ rĩakĩtwo kĩrĩma-inĩ igacoka Misiri kuohota ngombo tondũ Mwathani wakwa nĩ anjĩtire nĩngwĩrutanĩria nĩguo ngamwĩtĩkia ona rĩu mũgambo no ndĩraũigua ona rĩu mũgambo no ndĩraũigua gĩthomo nĩ gĩathira rĩu nĩ gũcokanĩrĩra andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmagemeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩma
magĩkĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Imana thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Waheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ, hitho cia ithwaka muguragĩria. Mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ.
mbere ya Ngai witũ twĩhurĩire ihohu mwĩtĩo wake tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ nĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Magathũkia maũndũ mũndũ akeyũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria. Ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda. No oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire.
honokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao. Makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua Jehova akiumĩrĩra Nuhu. Akĩmwĩra iko nĩ kinyu tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire. Ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Yana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru. Umbũre ũira wa gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa yũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ